Kũrĩa mwena wa Rũraya kũrĩa araikarire makĩria ma thikũ 43. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua arahũndũkire gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa rũciũ nĩ kĩrĩa araugire aratinirie icera rĩake nĩgetha acoke gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria ũhoro wĩgiĩ kwarĩra ithurano nini na makĩria gĩthurano gĩa kũrĩa mbere ya mũhuro, kuona kũu nĩkuo hihi agakorwo agĩthima na hinya na thirikari ya President William Ruto, na oho gũkindĩra uge wake ũrĩa arakorwo agĩtĩĩra na akauga enaguo gĩtaro-inĩ kĩu kĩa mwena wa gatagatĩ ga bũrũri. Icera rĩake rĩraihũirwo nĩ na nganja nini nĩ ngũĩ, nĩ amu onawe mwene ndanahota gũkorwo akĩarĩria mũingĩ ũrĩa ũramũnyoteire, no keyumĩrie na njĩra nene mũno makĩria nĩgetha kuona na kũigua mũtongoria wao wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Hihi nĩ atĩa kũrathire na mbere gũcoka gwake, nĩ atĩa gũkũguna bũrũri kana hihi nĩ atĩa gũgũthũkia bũrũri? Macio niĩ ndingĩhota kũrung'a ndĩ wika, na nĩkĩo ngĩrĩ na atongoria arĩa amwe ao mararĩ mũbango-inĩ gatagatĩ wa gũcoka kwa mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua, angĩ nĩ athathaũri a maũndũ ma kĩũteti. No mbere ndaya kanyambe ngũmenyithie mohoro ũrĩa mahana, na niĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambui. Na tukiingira mohoro-inĩ nĩ atĩ makĩria ma bamĩrĩ 800 iria ikaraga itũra-inĩ rĩa Kĩhoto mwena wa Naivasha nĩ ithengetio kuma mĩciĩ-inĩ yao nĩ maĩ kũrũmĩrĩra maĩ kũiyũra iria-inĩ rĩa Naivasha na gũitĩkĩrĩra mĩciĩ-inĩ yao. Minista wa mĩgũnda Alice Wahome augĩte nĩ maramũrĩka ũhoro ũyũ nĩguo mone ũrĩa mangĩthamia arĩa ahutie na ho kũmũrĩka thĩna ũyũ ũnine kaimana. Mwaraho ũyũ wa maĩ marĩa maitĩkĩrĩire nyũmba-inĩ cia aikari kumana na kũiyũra kwa iria rĩa Naivasha ũcenjetie mbica ya itũra rĩa Kĩhoto, aikari magĩtigwo na kĩagago gĩa kũrigwo mekũrora na kũ. Mwaka ũyũ mokĩte maita matatũ na maraikara thutha wa mĩeri ĩrĩ moka, no rita rĩrĩ mambata na gĩkĩro kĩnene mũno, na gwa kahinda gĩkĩ andũ nĩ marathĩnĩka mũno tondũ gũikaro ciana tũreta kũhingũra cukuru wiki tũrorete ciana nyingĩ, andũ nĩ mathamĩra kũndũ kũraihu, kũndũ kilomita ta 10 nginya 20, tondũ nĩ kũrĩa mũndũ aronera nyũmba. Tondũ nginya thaa icio na cioro nĩ njihũru, rĩu tũrarigwo tũgũthamĩra kũ, maĩ magĩũka tũtirebangĩte nginya na mbia cia gũthama, maĩ mokĩte makaingĩra nginya nyũmba, rĩu tũrarigwo nĩ twĩke atĩa. Rĩu maĩ mothe rĩu maikũrũkaga na gũkũ, ngona mahota nĩ wona marĩa wengĩhota kũndaivaji ĩ mahũthĩre maĩ mau no ĩke to karate ndĩrehaga maingĩ marewa noyo nĩyo ĩrehaga thĩna ũyũ wothe. Mĩciĩ ya aikari, makanitha, macukuru na cioro ikĩhutio nĩ mũiyũro ũyũ na njĩra nene, amwe makĩambĩrĩria kuoha mĩrigo na gũthama, angĩ magĩeterera kuona kana maĩ maya nĩ mekũhũa, makiuga matireharĩirie. Hoya itũ gwĩ thirikari nĩ matũteithĩrĩrie na kũndũ tũngĩthamĩra tweherere maĩ maya. MCA witũ nĩyo yona mathĩna maya mothe, matũteithĩrĩrie tũgĩcoke na gũkũ rũgongo gũkĩenda gĩkĩ, tondũ nyũmba ona ũguo tiga nĩ ũndũ kwĩna maĩ maingĩ, itanda mategete na mahiga rĩu marakoma na kũrarugĩrwo mahiga igũrũ, rĩu andũ gũkũ maraikara ta nyoni itara-inĩ. Minista wa mĩgũnda na waki wa manyũmba Alice Wahome augĩte thirikari nĩ ĩrathondeka kamĩtĩ ya ũrũmwe wa honge cia thirikari kũmũrĩka ũrĩa aikari aya mangĩthamio kaimana, ona gũtuĩka nĩ augĩte nyingĩ cia icigĩrĩra iria ikoragwo itigĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia iria nĩ ciĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. There could be a few areas where it's a natural maybe consequence, but there are also those who have claimed land, have given themselves or have tried to get land from the lake. Sasa lake ikikuja ichukue shamba yake ama ardhi yake, sasa utauliza DCC akufanyie nini ama waziri wa ardhi. Kwĩna guoya wa gũtumũka kwa mĩrimũ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩhoto kũrũmĩrĩra wĩingĩ wa rwagĩ, ũndũ ũmwe na cioro kũrerio nĩ mũiyũro wa maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Ngatho Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Nake minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Geoffrey Ruku nĩ ahinyĩrĩirie aruti wĩra a mũingĩ manyihie ũitangi wa mbeca cia mũingĩ kũhetũkĩra ng'endo itarĩ na kĩguni na marĩhi ma ng'endo ici. Akiaria mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi, Ruku augĩte thabarĩ nyingĩ cirohwo nĩ maabitha anene thirikari-inĩ no kũmeria irameria mbeca cia mũingĩ na itirĩ na kĩguni kũrĩ mũingĩ, na ũguo gũcora thirikari ya President William Ruto terĩ na ũitangi. Ithenya-inĩ rĩu, Ruku orĩtie maabitha aya kwĩheana gũtungata mũingĩ gũtarĩ gũteanga mathaa kana gũitanga mbeca cia mũingĩ. Let's try as much as possible we be in our workstations. We wait for what may be required for us from our seniors, from our juniors. But there is too much traveling across, not in public service, in the entire government. And in the entire government, I mean in executive, that is now the ministries, in judiciary, in parliament. I was there, traveling across the world. So, jameni, let's find some time, let's be in our workstation. I have committed myself, I'm not going to travel anywhere, and the PS knows that. Nao arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mbura marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa thirikari kũnyihia marĩhi ma maĩ ma ũrĩmi ũcio kuma ciringi 7,500 nginyagia ciringi 5,000. Mwandĩki mũkaru wa ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ Ephantus Kimotho augĩte watho ũcio wĩrĩga kũrutwo nĩ president ũrakinyanĩirio thutha wa kũrĩka gwa tabarĩra ya maĩ ya gravity, maĩ marĩa magũteithia kuongerera ĩka cia mũgũnda ũcio iria irarĩmwo mũcere kuma ĩka 6,000 nginyagia ĩka 25. Oho aigithia nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na mũbango ũcio thutha wa rũhonge rwa ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ kũgaya ĩka 10,000 cia ũrĩmi wa mĩhĩrĩga ĩtiganĩte. Wakulima before gravity system ianze, wakulima walikuwa wanalima 6,000 acres, but baada ya gravity sasa the area can, we can, the area the Bura irrigation scheme can command 25,000 acres. Kati ile 25,000 acres tumeelezea wakulima vile National Irrigation Authority imefanya. Leo NIA walikuwa wamekuja na certificates wapatia wakulima, lakini baada ya kujadiliana na viongozi tukasema tupatie wakulima hizo 2,000 acres baada ya kuclear that area. To make sure sasa wakulima wote wa hii Bura irrigation scheme wamepata 12,000 acres. Hii gravity imesaidia na itasaidia sana. Hapo nyuma kulikuwa na shida mambo na ukosefu wa maji, mkulima kosa kwenda shambani, lakini kuanzia leo vile tuko kila kona, kila mahali mkulima amefurahia na amepata maji na watu wako sawa. Kulingana na investor ya nini sera rais walisema Bura scheme ndio itakuwa italisha Wakenya wengine kwa sababu tuko na ekari nyingi na wakulima wako. Nataka kuhakikisha kwamba wale investors ambao wamekuja tutawakaribisha. Moja tu tunataka kuhakikisha ni kwamba wale wakaaji ambao wako sehemu yao wasisumbuliwe na waweze kukaa, na hawa investors waweze kupewa sehemu ambaye wakaaji wanaridhia kwamba ni hapa ndo wanafaa kufanya mashamba yao. Nao makiria ma ayuthi 2,000 kuma itũra-inĩ rĩa Simoni Lungalunga kũu nĩ kaunti-inĩ ya Kware nĩ meyandĩkithĩtie makĩenda kũheo ibandĩ kũhetũkĩra wĩyandĩkithia ũrĩa ũratwarithio na mbere matũra-inĩ makĩria ceceni-inĩ ya Huduma Center Kwale. Ũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩyo ũrauga wĩyandĩkithia ũyũ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa andũ ethĩ aingĩ arĩa matarĩ na ibandĩ matũra-inĩ ma bũrũri noguo makaga kwamũkĩra motungata ma thirikari marĩa mabataraga ibandĩ. Mĩhang'o-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩrambĩrĩirie na njĩra ya andũ ethĩ gũtheria hũngũrũrũ cia iria rĩa Ũhĩndĩ mwena wa Simoni, andũ ethĩ no mareyandĩkithirie na rũhonge rwa SHA na mareyandĩkithia kũgĩa certificate cia gũciarwo oro hamwe na NSSF gatagatĩ ka mangĩ. Kwa sababu wengi huwa wanapata changamoto ya kufika kwa ofisi zetu kwa sababu ya mambo ya nauli, especially watu ambao wanavuka kutoka Wasini kukuja kwenda hadi Kidimu wanapata hiyo changamoto ya usafiri, na wafike huko na lazima wakuja na mzazi. Na ukiangalia jamii ya huku wengi wako ni wale wanaishi na mapato ya chini. So if the government can have a way of supporting the ministries to have many outreach to serve the customers or the mwananchi at the ground level, it will be a nice step, a very positive one. Changamoto kubwa ambayo tumeona kwa wananchi wetu ni kwa sababu hizi huduma zinapatikana mbali, na tukaona sisi kama CBO tulete hizi huduma karibu. Tukaongea na wenzetu wa Huduma Center na wakakubali kusimama na sisi, na wakasema kwamba tutajumuika pamoja, mnapofanya sehemu yenu na sisi tunafanya yetu, yote ni kwa ajili ya kufanikisha maisha ya jamii. Tuwe na yale mazoea ya kwamba ukiwa na taka kuna sehemu ambazo zimetengwa za kwenda kurusha taka zile, na pia kuna taka zingine ambazo ziko na manufaa Pengine chupa za plastiki wengine wanazitumia kuzisafisha tena kuuzia bidhaa zingine. Nao magavana 3 kuma matura maria gukoragwo na nduriri cia ma cia Samburu, Narok na Kajiado maugite mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene makerekeria ndũrĩrĩ icio kũnyita mbaru arĩa magathukĩra rũrĩrĩ rwa Ilchamus gĩturwa bunge-inĩ. Makĩaria marĩ kaunti ya Kajiado, magavana aya maugĩte rũrĩrĩ rũrũ rwa Ilchamus rũrĩa rũkoragwo Baringo rũkoretwo rũtirikĩtwo metha-inĩ ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ na matirĩ mũmbunge kana seneta wao, na ihinda nĩ ikinyu rĩu ithabu rĩu rĩcenjie. Rĩu maraikĩria ciama cia kĩũteti mũrigo wa gwethera rũrĩrĩ rũrũ mweke na wa gũthukio bunge-inĩ ya bũrũri kana ya Senate nĩguo magĩe na mũmũteteri. That for those political parties that will want to advance their interests within our counties, the first step is to make sure that you have a nominated James person in your list, so that for once we can have a James person, Ilchamus person, sitting either in the National Assembly or in the Senate. This is a community who since independence have never had any of them sitting in parliament. It is our collective position as the Ma Nation that it is time now for Ilchamus to have their voice in our parliament through nomination. This time around, any party that is going to nominate Ilchamus as a nominated MP or a senator will have to come from Ilchamus, not Kajiado, not Narok or Samburu. It has to be Ilchamus, because they have never, we have never had even a single person sitting in those two. Hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa mohoro ma thaa 5, mohoro mangĩ ona ciahanda wega thaa 7 thĩinĩ wa metha itũ ya Inoro mĩaraho nĩ amu njorua citũ cia mohoro no irathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria mohoro macio. Rĩu gwa thaa ici tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ũmũthĩ tũrarĩrĩria ihũndũka rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũrarĩ icera-inĩ rĩake rĩa thikũ cigũthiĩ 43 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Rũraya, na kũrĩa aragĩcerire na gũkorwo agĩka maũndũ maingĩ mũno mwena ũcio. Rĩu gwa thaa ici ageni aitũ nĩ marĩkĩtie kũingĩra studio-inĩ citũ na nĩo magũkorwo magĩtũteithĩrĩria hihi gũtaũkwo nĩ ũritũ wa gũcoka gwake, hihi nĩ atĩa bũrũri ũgũteithĩka, hihi nĩ atĩa bũrũri ona ũgũthũka hihi na gũcoka gwake gũkĩringana na arĩa marakĩhũrana na icoka rĩu rĩake. Macio ngwĩrire niĩ ndingĩithĩrania na nĩkĩo ngĩrĩ na arĩa mangĩtũteithia gũkorwo tũkĩtaũkwo nĩ ndeto ĩyo ona njĩra njega mũno makĩria. Na ndĩna mwandĩki wa mĩbango kĩama-inĩ kĩa DCP nĩwe ndagĩtarĩ Peter Mbae, oro hamwe na wakiri Kariuki Wanjiri na muto na oro hamwe na MCA wa kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a, anjiraga etagwo MCA wa jeshi etagwo Anthony Marofu. Na tũkwanjĩrĩria nawe ndagĩtarĩ, tondũ nĩ njũĩ ũrarĩ gatagatĩ-inĩ ka mũbango ũyũ wa ihũndũka rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua, na kũringana na ũrĩa mũrabangĩte, hihi ũkĩgeithagia ona eroreri, kũringana na ũrĩa mũrabangire gĩathĩ gĩa Gachagua nĩ kĩrakinyanĩire kũringana na mũbango wanyu? Nĩ wega mũno Itonga Wambui, na ngeithia arĩa othe maratwĩrorera kũrĩa guothe marĩ, andũ aitũ a kũrĩa guothe kĩrĩma-inĩ na arĩa magĩtwĩrorera na ng'enda-inĩ ici cia ũkinyanĩria, na mũno mũno ngeithi cia mwanya mũno kuma kaunti itũ ya Naikuru na andũ othe a DCP arĩa matwĩrorera na arĩa angĩ tũrageria kuha gũkĩmera matũnyite mbaru. Wambe nyambe njuge atĩ nĩ tũrarĩ na mũthenya mũritũ mũno, no in a nutshell ũrĩa tũracokeria Ngai ngatho nĩ atĩ mũtongoria witũ wa kĩama Rigathi wa Gachagua e Kenya thaa ici na e sawa na e gwake mũciĩ. Ũcio nĩ wa mbere, ũgima wa mwĩrĩ na atĩ e safe. No nĩgũkoretwo kahinda karitũ mũno Gĩtonga, tondũ ithuĩ amwe aitũ twathire kĩharo kĩa ndege o iyo ũtukũ, tondũ he maũndũ twakĩendaga kũmenya kana me sawa, he maũndũ megiĩ protocol security na gũgĩthikĩrĩria, he maũndũ ũtangĩrwo na thimũ. Koguo nĩ twakĩrĩ kuo andũ maigana ũna kuma ũtukũ ũrĩa ũngĩ every day gũkĩrora nĩ atĩa gũkĩarangia na andũ na hena ũrĩa twakĩmenyire. In a nutshell, ira kũrathiĩ wega biũ kuma rũcinĩ ũguo tũgĩtũraga, he ndege yarĩ ikinye thaa 6 na ĩga hau, no nĩ ũndũ wa thabarĩ iria cigĩcenjagia mathaa kuma kũrĩa arakiumĩte nĩ ĩrarandire thaa 7:10, na no twakĩrũmagĩrĩra na andũ arĩa twĩ nao kũu thĩiniĩ. No harĩa tũretereire mũtongoria akiumĩre harĩa 1A, niĩ he mũndũ ũrangunyire aroka harĩa ndĩ, aranjĩra mbaĩ itunye mwena maũndũ maya, ĩĩ he mũndũ wĩ haha wahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ wĩ thĩiniĩ erwo nĩ marenda gũcenjia harĩa kumĩra. Niĩ nderwo ũguo rĩ, ndĩrathiĩ ndĩrakora security itũ ya munene riu, personal security ya munene. Ndiramera maranjira ni twaigua. I think we are confirming now. Ni ndiraje kuma haria andu marakire marakire andu aingi muno, magana ma nuru nakĩonire magana ma andu hawe tuma na thutha ri ndauma ũguo ri oro rĩmwe tu ndĩrona security itu nĩ manjia gũtenyera makĩra ngari cihũndũke. Gũtirĩ mũndũ ũreraga ũrĩa ũngĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wamenya rĩu kũranjia kũgĩa na wagagu. Ithuothe tũrathiĩ ndarĩ wa mbere gũkinya harĩa hangĩ rĩu 1E harĩa marendaga kũmũruta. Atongoria nĩ maroki matongoria nĩ Cleophas Marara na Methu na Nyutu marĩ hau ũguo na masenators maitũ na atongoria itũ tũragwa hau ta andũ 203. Rĩu thĩna ũrĩa warĩ wa mbere gĩtonga reke ngũcocorere mbica nĩ atĩ already nĩ kwarĩ na kaũndũ karĩa gatirĩ gathĩ nĩ akanyitwo nĩguo. Rĩu rĩ ithuĩ hena ũrĩa tũrakĩmenyete, hena ũrĩa maũndũ marĩa tũragĩthuthurĩtie hũrũnaite. Rĩu andũ mararigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Kĩũria kĩa mbere twakinya tũroririe thigari kĩrĩa maofisa a airport nĩ rĩrĩ, nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ arĩ mũratũkua atĩa ino kwa mũtangĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ mwecirie ũndũ ũngĩ. No kaũndũ karĩ interesting nĩ tondũ andũ acio twarĩ nao kuma rũcinĩ ruothe maobici macio mothe nĩ mararegete kũrekereria andũ ta atano mathiĩ thĩiniĩ mamuoe harĩa baggage area. No, you can go request airport magwĩtĩkĩria andũ atano. Twa proposite Cleophas Marara, Methu, security yake nginya protocol nginya security personal othe nĩ maragiririo gũtonya harĩa harĩa mũndũ athiaga harĩa baggage area akĩoya mũgeni wake hau makamba makarega. No arĩa mararĩ harĩa mbere ya twarĩ na rũcinĩ ruothe maobici macio tondũ twathiũrũrũkĩte mothe rĩ nĩ maratenyerete na magoka haha hangĩ nĩo tũrakorire rĩu harĩa terminal 1E. Andũ maroka maramũria atĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Rĩu hau hatirarĩ kwarĩrĩria anymore tondũ rĩu ndũngĩmetĩkia anymore. Andũ maranjia kwambata handũ hararĩ we rĩu gũthiĩ makĩdimandaga tũnengere Gachagua tũnengere Gachagua. Andũ ta 203 matindĩkĩte rĩu arĩa maobitha a airport. Tũratindĩka nginya harĩa igũrũ na ũngwĩciria maretana. Haragĩa na ngucanio ya ningĩ kwanjia gũikia rĩu andũ aya othe nja kũmaikia. Ithuĩ tũrauga reke ngwĩre hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tũrĩu ũrĩa tũrona tũtirathaka mũthako tũtiramũmenya rĩ we tũnengere mũtongoria. Faina nĩkĩo ũronire auma hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ andũ maramuoete. Hau ũrona rĩu akĩhũrwo mbica agĩikũrũka handũ araikũrũkaga. Nĩ andũ marathire mamũrĩa whatever protocol nĩ ciakinya mũthira tũnengerei. Now niĩ meciria makwa nĩ maya gĩtonga andũ acio gũtirĩ kĩndũ kiugagwo ya itherũ thirikari-inĩ. Niĩ ngoretwo ũngĩigua minister agĩkinya handũ kuga nĩ akandĩka statement nĩ tũkamũnyita kĩndũ ta kau rĩ kau nĩ kaũndũ mathugundĩte. No ũyũ nake tondũ nĩ akĩaragia kahinda nĩ atongoria mũndũ akinya level ya CS rĩ ndĩ ciugo wagĩũka ũgĩciunga ti kwaria pararara. Ũyũ nĩ aririe mbere akiruta kĩrĩa mathugundaga andũ makĩmenya. Nĩ it was in the cards. Nĩ harĩ na kamũbango keho however gaceke gakunyita Rigathi wa Gachagua. No hĩndĩ ĩrĩa ngwĩciria maroni implication ũrĩa kũrathiĩ rĩ mauga rĩu reke tũmũkuanie oro ũguo reke tũhĩngĩce andũ aya tũmũime gĩtĩo nĩguo nĩkĩo maranjire kũmũhiũrania ũguo o magĩconsultaga. Raia nĩyo ĩraregire na Gachagua ira nĩyo ĩratunyũkithirie mũtongoria witũ kuma kũrĩ borithi na andũ othe marĩ kũu thĩiniĩ tondũ hena ũrĩa tũtikuga haha hena ũrĩa tũroĩ makĩmũthiũke kũu nĩ consultation ĩrekagwo. No hĩndĩ ĩrĩa raia ĩrokire harĩa ĩra demand matikwenda ũndũ ũngĩ tũnengerei ũrĩa ahana nĩyo ĩratunyũkithirie. No ũcio nĩ wa mbere. Koguo kũrĩa kũngĩcokia nĩ atĩ mũtongoria nĩ akinyire. Unfortunately tũraiguĩte kuma rũcinĩ he ngunzi maicaitwo harĩa Cabanas. Gĩtonga tũkiuma kahora twakinya harĩa one ndangĩrahotire nĩ ũndũ wa situation ĩyo ndangĩahotire kwarĩria andũ tũrauga tũtige tũkwarĩria andũ airport reke tume tũkarĩria andũ harĩa mbere. No kwĩna andũ marabangĩtwo kĩrĩa kĩũru mũno magĩtonga na kĩrĩa gĩathani rĩrĩ kĩrĩa kĩraritũhire mũno haha nĩ rĩrĩ to goons mararĩ hau na tũhiũ na mahiga marĩkagia mahiga kuma harĩa Cabanas igũrũ kũgwĩra ngari-inĩ citũ no gũthũkia mũno. Na nĩ wega tuge ũmũthĩ atĩ borithi nĩcio ciraikagia tear gas nĩcio cirahũraga cirabotaga goons borithi cirabotaga goons ciaikirie matia gas hau. No hĩndĩ ciracoka na ngari ĩracoka tũrĩ ya mbere ĩrarĩ ya sound hĩndĩ tũraugire nĩ gũcoka ngari cirahũra ngiro kĩndũ ngari 12 itirĩ icicio itirĩ kĩguo cia video icio nĩ mũcionete cirahũrwo. No twathiĩ na mbere na thabarĩ itũ in short gĩtonga witũ mũtongoria wa bũrũri nĩ akinyire e safe ti mũnyite na mĩbango ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere rĩ tũgũtangatha tũgĩthiaga na mbere. Alright, na tondũ ũkĩrĩ o haha rĩ nĩ njũna nĩ ũgũtũkunyĩra ĩmwe ya maũndũ marĩa mũragĩbanga na mbica icio ũrakorwo ũkĩona hau irarĩ cia mũthenya wa ira ũguo wakorwo ũgĩtarĩria kuma kũrĩa mwena wa airport ũguo mũingĩrĩte barabara-inĩ ya Mombasa Road nginya kũrĩa mũrakĩhũragwo na mahiga mwena wa Cabanas. Na ngĩũka harĩ we wakiri, yes, atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ na ona thutha wa kũhagũra mũtongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua maugire Gachagua tũkũmũhe wiki igĩrĩ ariganĩre na acoke kũrĩa wa Munyoro. No thikũ icio kana kuma rĩrĩa ahagũrirwo Nĩ tuonete ũrĩa akoretwo hihi agĩkinyithia thirikari na twara. Kũringana na ũrĩa aramũkĩririo, thirikari nĩ guoya ĩrarĩ naguo kana ona nĩwe ũrebangĩire maũndũ macio, tondũ kũrĩ ona andũ marakiuga nĩwe ũrebangĩire? Wa mbere twambe tucokerie Ngai ngatho nĩ gũkorwo mũtongoria witũ Rigathi wa Gachagua nĩ arokire. Wa kerĩ tuge ũngĩkorwo he miscalculation thirikari yekire nĩ kũmũhagũra. Ũgĩikara thĩ wĩcirie kũhagũra mũndũ no agĩrĩirwo kwamba wambe ũrore ũritũ wa mũndũ ũcio, ũrore gĩsiasa mũndũ ũcio rĩ, andũ ake nĩ mamũiguĩte, ena supporters. Thirikari kĩrĩa yekire nĩ ya miscalculatire, magĩciria makũmweheria na mamweheria macoke marehe mũndũ ũngĩ ũkũgeria gũcoka ithenya rĩu rĩake. Hau nĩ haremete. Thirikari nĩ ĩthiĩte kĩndũ kĩretwo panic mode. Nĩ ĩramwĩtigĩra. Nĩ ĩramwĩtigĩra tondũ kũngĩkorwo nĩ kũrĩa to kũrĩa kĩrĩma, Rigathi araiguo bũrũri wothe. Na kũringana na ũrĩa aratwara siasa ciake nĩ aracitwara na mũtaratara wa atĩ nĩ agũtũma ũrĩa wĩkuo, president ũrĩa wĩkuo athiĩ tamu ĩmwe. Na nĩ maremetwo nĩ kũgeria kũmũrũgamia movement ĩyo yake. Koguo ngwĩciria kĩrĩa marageria gwĩka nĩ kũgeria kũmũ intimidate ndakahote gũkorwo akĩaria na andũ na kũrehe goons, kũmũ-threaten, kũmũnyita, kũ make sure ndarahota gũ communicate na andũ. Tondũ ta ira ndĩrarĩ necessary ona hanini, angĩrarekirwo oke aheo ahĩtũkĩre protocol o ta arĩa atongoria arĩa angĩ ũrĩa mahĩtũkaga protocol-inĩ, oke arekwo athiĩ arĩrie andũ tondũ katiba nĩ ĩmwĩtĩkĩrĩtie. Twĩna katiba njega mũno ĩrĩa ĩrĩkĩtie mũndũ akorwo na freedom of speech, freedom ya kũ-assemble, freedom ya gũkorwo akĩaria na andũ ake. Na thirikari harĩa ĩrehĩngĩca mũno rĩ, ũũ ĩrageria kũmũgiria gũkinyĩra andũ nĩguo andũ marenda kũmenya aragirio nĩkĩ. Na nĩ manjĩtie siasa njũru kũrĩa ũrakora goons nĩ cirakorwo cikĩrutanĩria wĩra na borithi. Rĩu nĩ ihĩtia rĩnene mũno, na no tũrie IPOA investigate imenye thigari ici cirakorwo cigĩikia tear gas handũ harĩa citagĩrĩire. Goons ici rĩ, nĩ a maracirehe? Tondũ twathiĩ ũguo nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩritũ mũno ta bũrũri, tondũ ũkĩririkane gũkonekana tarĩ mbara kũrĩ na gũtirĩ mbara, na security ĩkoragwo ĩki. Na mũndũ ta Rigathi wa Gachagua tondũ nĩ mũtongoria rĩ, agĩrĩirwo kũheo gĩtĩo kĩrĩa nĩ agĩrĩirwo kũheo gĩtĩo, na nĩ agĩrĩirwo gwĩtĩkĩrio eke ũrĩa areka, bata ndareka ũndũ mũgarũ na watho. Na hatirĩ handũ unĩte watho. No ũngĩkorwo anauga ũndũ, ndigwĩciria hena complaint ĩbairĩtwo na ĩmwe. Koguo rĩrĩa maraugaga anga nĩ makũmũnyita, anga nĩ magwĩka atĩa, CS kamũiria akiri ũguo auge ũndũ kana wĩ mũtongoria, kamũiria ũguo uge ũndũ nĩ wagĩrĩirwo kwamba gwĩciria uge atĩrĩrĩ, ũũ ndĩrauga rĩ, nĩguo ũcio nĩguo wĩra wakwa, no nginyagia njuge. Nĩwanyita? Kũnyita Gachagua rĩ, mangĩmũnyita mamũthitangĩre kĩ? Nĩwanyita? Tondũ rĩu ĩgũtũma kũgĩe na mbara kũndũ gũtarĩ na mbara. Nĩ tũrenda thayũ mũno bũrũri ũyũ, nĩ magĩrĩirwo mamũreke agerie gũthiĩ bũrũri ũyũ atakũgio. Nĩ tũronire rĩrĩa ararĩ na kũrĩa nja atongoria aingĩ matirarekagwo ta mauma kanitha, ũkona ta incident ĩrĩa yarĩ kũrĩa Murang'a Kĩgumo, yarĩ incident njũru mũno, na nĩ precedent njũru mũno maraset gũthiĩ kũhingĩrĩria ngari, kũhũra ngari ciene mahiga. Na he ũndũ ũmwe ũrangenirie, ngari icio imwe ciahũrirwo Kĩgumo, he mũndũ ũrathire igoti-inĩ arathitanga commandant wa borithi ũrĩa warũgamĩrĩire, nĩguo personally athiĩ amĩkwo arĩhe hathara ya ngari ĩrĩkũ, nĩguo mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ amenye atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ gũtũmwo gũthiĩ gwĩka ũndũ rĩ, thiĩ wĩke ũrĩa wagĩrĩire kũringana na watho. Koguo kĩrĩa nguga nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkwenda ĩikare thĩ ĩyũrie rĩngĩ kana ũguo mareka kũgeria kũbinga kana kũgeria kũ disrupt mĩcemanio ya DCP nĩ gwĩteithia ĩreteithia kana nĩ gũtũma ĩratũma DCP ĩtuĩke popular. Right, ngĩũka harĩ we mheshimiwa Oh, yes. Kũrĩa metumi nĩ njũĩ nĩ wakora barabara mũno ihingĩtwo. Ah, biũ. Na tondũ ũrakĩrĩ kuo na mũthenya wa ira na nokuo nginya wagĩũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, hihi kũrĩa ground kũringana na ũrĩa Gachagua aramũkĩrirwo na ũrĩa aragĩtũngirio ng'ethanĩri nĩ andũ arĩa marakĩrĩkana nĩ thirikari na ekinaĩ na itoi iria marakĩhũrire ngari ciao mahiga, andũ kũrĩa nakuo macinani ũndũ ũcio marawoire atĩa, marauga atĩa hihi? Ah, thank you. Wa mbere njokie ngatho nĩ ũndũ wa kũgĩa kanya kangĩ nĩgetha tũgĩcire. Ah, ũguo wauga metumi bara ĩno ya Thika Super Highway, no aririkana nĩ tũririkanaga mũthuri ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki na ahurũkia ũhoro. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ma CHAN, amenya kwĩna mĩbira ĩrahũrwo na Kenya nĩ host. Rĩu nĩ kũrakorwo bara ikĩhingwo rĩrĩa kwĩna mĩbira, so kwĩna thĩna mũingĩ mũno na jamu nĩ nene mũno bara ĩyo. Ta rĩu nyumire tene mũno, no ndakinya haha bypass ya gũthiĩ Rũirũ Kamakisi ũguo nĩ mahingĩte. Ũkona jamu nĩ yanyita hau, arĩa megũkaga na mwena ũyũ wa Nairobi kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Na mũbira no wa hwaĩ-inĩ. Koguo maũndũ mangĩ na mangĩ ona thirikari tũkwenda tũrorerwo mũno. Mũbira nĩ tũrawenda na nĩ tũthiĩte wega mũno. No still tũkĩrore maũndũ ma economy tondũ rĩrĩa kwagĩa jamu ta ĩyo andũ aingĩ nĩ marahingĩrĩrio na maimana na mĩhang'o ya bata. Nyuma hanini gũtĩria no tondũ ndĩ mũndũ ũthiangĩte na mathiri. Ndakĩingĩra Gĩthũrai thĩire mwĩhoko ndapenya kũu. Ngai mwega ndagĩkinya na gũkũ mbere gũtikiuma jamu. Thengio gwitũ twĩ thayũ na otoguo wauga njĩtagwo Mheshimiwa Anthony Marufu kana Manucho, ndĩ mheshimiwa wa jeshi kũrĩa Murang'a. Na gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Mũgoiri na twĩ thayũ Murang'a, twĩ thayũ na wodi citũ nĩ njega. Tũrathiĩ na mbere na kũruta wĩra na thaa ici ũguo tũraria mũthenya wa rũciũ kwĩna mĩbira ĩrathiĩ na mbere tondũ niĩ ndĩkĩrĩ wa youth. Kwĩna mĩbira ĩretwo ya tournament, Gen Z tournament, ĩharĩrĩirio nĩ county government ya Murang'a. Ĩrekwo across all the wards na nĩ tũrekire ward level na tũrakĩona ahotani kana acindi arĩa megũcoka monane interwards. Rĩu mũthenya wa rũciũ nĩ mathiĩte mabangĩtwo na sub counties nĩgetha makĩonane. Nacio final tũgĩtanyĩte mweri 30, I think 30 gũgakorwo gwĩ Sunday, nĩgetha tũkĩone mũhotani wa wodi. Maũndũ mau nĩmo tũkoretwo tũgĩka na tũreka ũguo kũgerera sport bill twahĩtũkirie. Niĩ ndĩ ũmwe initiator wayo, na nĩ gĩtũteithĩtie wega biũ. Tũgũthiĩ tũkĩ-implementaga, na still wĩra witũ wa oversight no nginya tũkorwo twĩ mbere mũno taniĩ nĩgetha tuone kũrĩa kũragĩire mageca, tuone kũrĩa tũgũbatara kũ improve, tuone kana kĩgĩna kĩu nĩ gĩkũigana tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna challenges nyingĩ mũno. Kaigua arĩa marathaka makiuga nĩ tũngĩrekĩirwo ũũ, tũngĩraheirwo kĩndũ kĩigana ũũ, tũngĩrathondekeirwo iharo citũ. Twagũthwo nĩ tũbatiĩ gũkorwo kwĩna ambulance nĩ ũndũ wa kũrorwo na kono first aid kit na kĩ. So kwĩna challenges nyingĩ mũno no nĩ tũgũcikarĩra thĩ tũke twa condemn wega nĩgetha next time tondũ ĩno nĩ financial year ĩno ĩrathirire tũraheanaga tũgĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgakorwo twĩ sawa thĩinĩ wa sports bill ĩyo. Thengio nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu gĩaku. Niĩ ndĩ mũndũ wa ground, na no njuge bũrũri wa mũgĩkũyũ nĩ mũkenu. That is number one. Handũ ya rũma gĩtũmi nĩ tũronire mũtongoria witũ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua agĩcoka na Kenya. Arakĩrĩ kũrĩa gũtirĩ mũndũ takĩũĩ, arakĩrĩ kũrĩa Amerika na andũ nĩ akenu, tondũ no aragĩetereirwo na andũ marakiuga mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua nowe mũtongoria wao. Na nĩ wega, nĩ njugaga nĩ wega tondũ thaa ici mũndũ ũrĩa tũngiuga wĩna uge kana wĩna mũgambo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Na koguo ona rĩrĩa aroka nĩ tũrona nginya ũrĩa nĩ kũrahorerete kaũndũ tondũ gũtirakĩrĩ na mũndũ strong, mũndũ ũraruta thirikari mahĩtia kana mũndũ ũkwaria. Nĩkĩo ũrona ona agĩkinya ũguo nĩ kũragĩire kĩũndũ nĩ ta guoko nĩ ta mũndũ witũ nĩ ta acoka nĩ ta kwarahũka ningĩ nĩ ta kũrakirĩte nĩ kwarahũka. Na nĩkĩo ũrona ningĩ tũtiĩrĩgĩte kuona tear gas igĩikio, no nĩ tũronire nginya tear gas igĩikio. Tũtiĩrĩgĩte kũigua ngari nĩ irahũrirwo, tũrona ngari ikĩhũrwo. So Rigathi wa Gachagua akĩrĩ ona ena say nene mũno thĩinĩ wa ũtongoria witũ kana thĩinĩ wa siasa cia Kenya, na nĩkĩo na Mũgĩkũyũ tondũ nĩ aramenya ũcio nĩwe ũngĩmũtetera gwa thaa ici. Nĩkĩo Mũgĩkũyũ nĩ mũkenu kũrĩa ground, na gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno thengia ona ya gũkiuga nĩoka, tondũ nĩ mara expectaga nĩ ekũmarĩria, tondũ nĩ wega onake akinya ũguo arakĩamũkagĩrwo na gwetererwo, akona kanya nginya ga gũkĩarĩria andũ ake. Na ndigwĩciria nĩ aronire kanya, nĩ atanyĩte nĩ megũthiĩ Kamũkũnji, no matinathiĩ. Na ndaigua twĩna mũndũ ũkiumĩte kũrĩa kwa DCP biũ, ũrĩa gũthiĩ agĩtũtaragĩria nĩkĩ kũragĩthire, tondũ niĩ ndinagĩthiĩ, niĩ ndirarĩ kuo. Nĩ egũtũtarĩria nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩrĩ, hihi kana nĩ mũtongoria ũrakiugire nĩ mũnogu ndegũkĩarĩria andũ ĩ, kana nĩ kũgirio aragiririo, tondũ ona ithuĩ no twende kũmenya. Number 2, nĩgetha ndĩmũikĩrie mwaro, ndinamenya hihi nĩkĩ gĩtũmi, tondũ ũyũ nĩ mũtongoria ũrokĩte hau mbere ebangĩte, na akiuma na kũu arokire nĩ ũndũ wa maũndũ ma maybe nĩ ũndũ wa kwĩna nyamũ ici irekwo by elections. Koguo aroka nĩgetha athiĩ na mbere na gũbanga maũndũ ma kĩama gĩake na ũhoro wa ũguo mebangĩte ta opposition as we speak, tondũ nĩo me opposition rĩu. No ndinona principles ya arata ake kana arĩa makoragwo hamwe nao, ndinamona kũndũ kũu. Koguo nĩ ngwenda tũcorerwo mbica ĩyo nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, acio angĩ rĩ, ndinona mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua, ndinona mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo, ndinona Matiang'i. Actually tiga andũ aya ake battalion, ndinona principles. Nĩ tũkwenda tũmenye kana hihi kana nĩ kwĩhithanĩra marehithanĩra, tondũ nĩ ũgwati mũnene mũno ona ithuĩ tũkiuga twĩna mũtongoria witũ, acoke hihi nĩ kũtiganĩrio aratiganĩrio. Na nĩ ũru mũno tũngĩigua nĩ egũtiganĩrio. Na ningĩ namba 2, hĩndĩ ĩyo arathiĩte na kũu andũ aya matiraumĩraga. Ndirona makiumĩra. Koguo nĩ ngwenda kũmenya kana no kũhithanĩra marehithanĩra, tondũ ngĩciria na meciria makwa nĩgetha ndĩkie, mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua, ona tũkĩmwendaga ũguo, kwĩna ũrĩa tũrona, onokorwo nĩ aragĩtuonia njĩra, nĩ mũndũ ũtangĩrĩkia thabarĩ. Tondũ ndĩraigua ũguo nĩkĩ gĩtũmi, nĩ ũraigua siasa hĩndĩ irahũrwo gũkerwo Rigathi wa Gachagua no atuĩke kingmaker, Rigathi wa Gachagua hihi mangĩrũgamana na William Ruto no acindwo. Kwĩna maũndũ maingĩ mekuo mũno, na nĩ ngwenda ona mwena ũyũ wa DCP, tondũ ndĩrĩ o mũteti, ndĩkĩmere mebange wega na Rigathi Gachagua okorwo nĩ aramenya biũ biũ nĩ agakorwo e kingmaker, atũnyitĩre andũ aitũ a Mount Kenya, atũnyitĩre mũndũ witũ wa Mount Kenya, tondũ mũndũ wa Mount Kenya angĩmũnyita hau nĩho tũngĩona e kingmaker, tondũ angĩũka atuĩke arĩthiaga tũkamwamũkĩra ta ũrĩa baba tũkoretwo tũkĩmwamũkĩra. Na nĩwona baba nĩ agerete ithurano cigana ũna akaga gũkinya mũico. Tũngĩanjia trend ĩyo ya kugaga twĩna mũndũ witũ na ndegũtũkinyia mũico, tũgũtũra opposition. Koguo nĩ ngwenda onake atũrore na atũrorere mbeũ njĩthĩ, ngĩaria ta mbeũ njĩthĩ, twĩna atongoria ega mũno, kwĩna Methu, kwĩna acio a Njũnyũtũ, ona koto acio nĩ athiĩ ethe andũ angĩ akinyĩre andũ ta Ndĩndĩ Nyoro, akorwo nĩo ekũnyita guoko, na nĩ rĩu thaa ici tene, tondũ nĩwe tũraigua na mũtongoria witũ. Otherwise angĩkorwo egũthiĩ na njĩra ĩyo, na nĩ tũrona andũ aruna ake nĩ maramũtenga, hihi no tugage nĩ mũtongoria witũ, tũgacoka atuĩke atũtwaraga harĩa o kũhaipu, tũgacoka tũtũrage opposition. Ĩni. Cia mwanya mũno makĩria, na nĩ nguonaga ndagĩtarĩ akĩandĩka ciũria icio ciaku handũ nĩ agũkorwo agĩgũcokeria ihinda rĩtarĩ kũraya. No tũgũthiĩ nginya kũrĩa macinani, tũthiĩ kũrĩa mwena wa Molo nĩgetha tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Joel Kimani Njũgũna, nĩgetha atũhe meciria ma aikari igũrũ wĩgiĩ ihũndũka rĩa mũtongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua. Nĩ ngatho studio, na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Posta gũkũ nĩ Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩarĩrĩria ihũndũka rĩa Rigathi wa Gachagua ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩa DCP gũkũ bũrũri-inĩ, na ngwenda kwaranĩria na aikari nĩgetha tũgĩkĩigue uge wao. Kuhĩrĩria tu ũkorwo ũgĩtwĩra marĩtwa na hihi ihũndũka kana kũhũndũka kwa Rigathi mũrakwamũkĩrire na njĩra ĩrĩkũ, na kana nĩ mũramwetereire akorwo agĩcoka bũrũri-inĩ. Ĩĩ, kwa marĩtwa njĩtagwo Jeffrey na ndĩ mũtwarithia wa bodaboda haha Posta. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga ihũndũka rĩa Gachagua na ithuĩ nĩ tũrarĩetereire, tondũ nĩ mũtongoria witũ Na no nĩ Mũgĩkũyũ, na o mũndũ gũtirĩ mũndũ ũrĩa matakoragwo marorete igũrũ. Ithuĩ ũndũ ũrĩa tũngĩenda kuga, ciaca cia Kenya harĩa ikinyĩte, o mũndũ ena right ya gwĩka ũrĩa ekwenda, o ta ũrĩa arĩa angĩ mena right ya gwĩka ũrĩa marenda. Nĩ tũkenete hĩndĩ ĩrĩa Gachagua egũ, nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa Gachagua egũkũ, tondũ nĩ akipaga thirikari in toes, tondũ ona maũndũ mau tũraigua marĩ maũndũ mau mararĩrĩrio ma corruption thĩinĩ wa mbunge, korwo Gachagua ararĩ gũkũ ona tũngĩramenyete mbere ya matarĩ mareyumĩria. Rĩu ũndũ ũrĩa tũngĩenda kuga, o mũndũ nĩ aheo right yake ya gwĩka ũrĩa arenda na kũhũra ciaca ciake, tondũ ona tũngĩrora president witũ hĩndĩ ya Uhuru, hĩndĩ ya president mũhetũku, onake ciaca aciambĩrĩirie o tene, na o mũndũ ena right ya kwĩyendia kũrĩ o andũ, nĩguo hĩndĩ ĩrĩa mũgũkinya ndebe-inĩ o mũndũ akenderia arĩa angĩ cera o ũrĩa ũcio ũngĩ arendia cera ciake. Koguo ũndũ ũrĩa tũngĩenda kuga, Kenya ĩno ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na right ya gũthiĩ harĩa arenda kana gũka. Nĩ tũronire ona ira anake makĩgirĩrĩria ngari ciake gũthiĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩ mwega ona hanini, tondũ ye no mũtongoria ta arĩa angĩ, na mangĩrarekereirio angĩrokire o wega na athiĩ na endelee na shughuli ciake, eka kambĩini o ta arĩa angĩ, tondũ gũtirĩ ũngĩona mũndũ ũtarenda kũrutwo mahĩtia onake nĩekaga mahĩtia. Na rĩu ũndũ ũrĩa tuonete Gachagua agĩka nĩ kũruta thirikari mahĩtia, o ũndũ ũrĩa tũrona nĩ wagĩrĩire. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Reke nyitanĩre na mũikari ũngĩ. Nĩ tũronire Gachagua mũthenya wa ira thutha wake kũhũndũka, ngari ciake ikĩhũrwo kana mũthabara wake ũkĩhũrwo na mahiga, na ti rita rĩa mbere gwĩcokera, nĩ tũkoretwo tũkĩona mĩcemanio-inĩ. Hihi no wende kana ũngĩenda kũũria atĩa arĩa maragĩbanga nyanake cia gũkĩhũra atongoria mũng'ethanĩro, na kana o mũndũ arĩ na kĩhoto gĩa gwĩka kambĩini? Ingĩra thirikari ya Kenya, wa mbere ithuĩ tũrĩ bũrũri wĩ democracy, no njuge Gachagua arekwo athiĩ na mbere na campaign ciake, nĩ ũndũ ona andũ a UDA arĩa maroka gũkũ nĩ tũramamũkĩra ta atongoria na tũkareka marie o mũndũ cera ciake na multi-party. Nĩ tũrĩ na kĩrĩa kĩu kĩa multi-party, tũkorwo ithuothe tũkĩheana chance cia mũndũ wothe kũhota kwĩyaria na kũ exercise democracy. Na rĩrĩa mũragiria mũndũ ũgwĩtwo Gachagua arie, nĩ tũraigua ũru. Nĩwona koguo twanamũkĩra Raila Odinga na andũ arĩa angĩ, na bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe. Tũtige gũtinda tũkĩrwo atĩ nĩ thirikari anga ĩhĩ anga anake ndĩmekirwo. Thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩnyita andũ acio na makinyio magoti-inĩ, tondũ rĩrĩa mũndũ araumĩra kũhũra ngari ciene na mahiga rĩ, nĩ atĩa, nĩ mbica ĩrĩkũ? Nĩ bũrũri wĩna watho, nũ ũramatũmĩte na nĩ mũthenya barigici? Ũndũ ũcio nĩ ũtũrakarĩtie mũno, na karibu Gachagua. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Mwĩroreri wa Inooro TV hamwe na Gĩtonga wa Mbui mũrĩ kũu studio, ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ mwena wa Moro, na nĩ magĩgĩtarĩria nĩ mamũkĩrĩte Rigathĩ wa Gachagua gũgĩcokereria bũrũri, na magakĩenda thayũ ũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti ũgĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, ngũhũndũra mwaro na studio, thiĩi na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ mwena wa Posta, Moro, kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ngatho Joel Kimani na aikari acio Moro, na nĩ mwakĩigua kũrĩa Moro amwe a aikari nĩ marakarĩte mũno nĩ ũndũ wa Gachagua gũkorwo agĩtharĩkĩrwo. Na ngĩũka harĩ we ndagĩtarĩ, harĩ kaũndũ mũhecimiwa akorwo akĩhutĩrĩria, na nĩ ahutĩrĩria maũndũ maingĩ, no reke twambe twanjie na kau kamwe. Waingĩra kũrĩa ground, andũ nĩ marauga mũtongoria wa DCP nĩ Ngai tũgagwĩciarĩra, ũyũ nĩwe ũkĩte gũtũkũra moko-inĩ ma wathani wa ngundi njirũ wa President William Ruto. Ĩ kũringana nawe, nĩ ũkuona Gachagua tarĩ we kĩhonia kĩa mathĩna marĩa tũragerera twĩ ta bũrũri, to tu gĩtarũ kĩa Mount Kenya? Nĩ wega mũno, tonga twathikĩrĩria mwecimwa na ũrĩa uge kũrĩa macinani. Ngwanjĩrĩria hau njuge atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ wega njuge theria hanini ira nĩ ũndũ wa gĩcanjama kĩrĩa kĩrarĩ airport rĩ, twarora rĩ na kĩ na haha kũrarĩ gũtunyũkithia. The most important thing here, hĩndĩ ya ndonire gũtirĩ thayũ rĩ, rĩu arĩ gũtunyũkithia mũtongoria, twamenya nĩ kĩarekagwo na kũu thutha rĩ, na thimũ iria cirahũragwo rĩ, kwamba kũmũtunyũkithia aingĩre ngari twambe tũkiume airport. Koguo hatirarĩ very necessary, hatingĩrahotekia arĩrĩria harĩa. No nyambe njuge atĩrĩrĩ, he kaũndũ wakiri agweta ndagĩka ĩmwe na nuthu second, ngĩthiaga haraka. Niĩ ndikwenda kuga ngĩrora thutha ta expert wa maũndũ megiĩ ũtongoria na ũteti Kenya rĩ, niĩ no njuge yarĩ mistake kũ impeach Rigathi. No tũkĩrora thaa ici rĩ, Ngai nĩekaga kĩũndũ ũkaigua ruo, no warora thutha ũkona atĩrĩrĩ, gĩtonga ũgĩkona business partner rĩ, ũmũthĩ he biacara mũreka rĩ, thaa iria ũngĩmenya ti mwĩhokeku, the earlier the better, nĩguo mathabu rĩ, the hathara ũgũkorwo ĩkĩte mũtinanie hau ũmweherere. Nĩguo rĩu rĩ, ithuĩ tweka wega rĩ, tweka president wega rĩ, we nĩwe wamenyaga nĩ agatwĩka ũru, na Ngai nĩ amenyaga andũ aiga, tondũ ndũngĩhenia no henie Ngai. No rĩu rĩ, Ngai aramake sure ngoro yake nĩ yoka tene, nĩ atuonia nĩwe ũtene. Nĩguo tũkĩwabange. Tondũ he ũndũ ũngĩrathiĩ atũthimĩre rĩera, atũcorere, atwĩhithĩre, ningĩ twamũhe rĩngĩ 27 atũtice rĩu pio ũkĩmenyaga nĩ gũthiĩ arathiĩ. Ĩ kana nginya kĩũndũ kĩngĩ kĩhapeni. So ndĩrenda kuga atĩrĩ, niĩ Ngai ekaga kaũndũ na mũbango. Ngai nĩ amenyaga nĩ agatũgarũrũka. Ũguo arekire nĩ wega. Impeachment ĩyo ĩrokire gũtũteithia nĩguo andũ aitũ arĩa twarĩ rũthiomi rũrũ rĩ, ũguo twahenirio tũthiĩ handũ tũtarĩ na kĩama rĩ, twebange na kĩama gitũ, tũthondeke atongoria aitũ arĩa makarũgama na rũrĩrĩ, tondũ ona harĩa 27 ũguo ũraigua rĩ, tũtirĩ sure nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ, ĩ tũtikamenya ũrĩa thirikari ĩgaikara, no tũkona njamba citũ atĩ thirikari ĩrĩa ĩgoka rĩ, nĩ tũgakona andũ aitũ. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ, niĩ ngwenda kuga na ihenya hĩtũkĩire tear gas ici iraikio rĩ, gĩtonga witũ rĩ, handcuff ici rĩ, tear gas rĩ, DCI rĩ, maũndũ macio mothe rĩ, nĩ marĩa president ũrĩa wĩho agereire mĩaka ĩna kuma 2018 nginya 2022. No na tũkĩarĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo deep state na system, na tũkĩprove atĩ tear gas na borithi na DCI na kũnyitagwo Friday rĩ, icio ciothe rĩ, he Ngai ũkoragwo matu-inĩ na kura cia andũ nĩcio iheanaga ũtongoria. We proved that already. Ngakĩũria, hĩndĩ ĩrĩa aracitũmĩra rita rĩrĩ rĩ, kaĩ Ngai athamĩte? Ngai ũcio warĩ kuo na raia rĩ, ĩrĩ oke o ũguo areka rĩ, nĩguo ekirwo na Ngai agĩtũteithia hĩndĩ ĩyo na akĩona gĩtĩ. The same thing ndĩrenda nĩguo he andũ woni muona tear gas cigaikio, mũkamenya atĩrĩrĩ, it's just a matter of time atĩ raia ĩrĩ o kuo na ũrĩa wothe raia yugĩte nĩ ĩgeka 2027 rĩ, despite the tear gas na kĩ, bata Ngai atũige muoyo. Ĩ tondũ gĩkorwo ũtarĩ ho rĩ, ndũgagĩkorwo wĩho, atũige muoyo. Andũ aingĩ mũtikamake. Rekei niĩ wĩra wakwa wothe niĩ ũrĩa ngoretwo ndĩ naguo gĩtonga thikũ ici nĩ kũhe andũ hope atĩ eterai hani, Kĩmathi arĩ kuo. Tũgĩũka second liberation, tũroka third liberation, no mũthenya no ũgũkĩa tũthiĩ kura-inĩ na ũguo twekire in the past rĩ, ũhoro wa thirikari ĩno nĩ ĩgakinya mũthia na ũhoro wa kũhũraga andũ tear gas na maũndũ macio mothe. Reke njokie kĩũria kĩa mheshimiwa. Nĩ ũria nĩkĩ opposition matararĩ kũrĩa ira. Niĩ njuge atĩrĩ, ũndũ ũmwe, andũ hena andũ aingĩ mũno mena kahenya keho maratũtwara ĩgĩtonga, he kahenya tũratwarwo, tũtirona Matiang'i rũciũ, tũtirona Kalonzo first. Andũ ithuĩ matingĩhana na strategy. He mũndũ ũkũheo kĩũndũ nĩ Ngai gĩa kwaria ũrĩa Rigathĩ araria, nĩguo hena ũngĩ nĩ mũhoreru, nĩguo no kĩrĩa personality ya andũ rĩ nĩ tofauti, na nĩkĩo tũrauga atĩ 2027 ta 2022 22 he mũndũ ũmwe warĩ ho akauga, "Niĩ ndĩ na andũ a Mijikenda, nimepanga Kenya mzima." Nĩwe warĩ kĩũmbe, mũndũ kĩũmbe, na nĩkĩo ona thĩna ũrĩa twĩ naguo tondũ ndetĩkĩrire kwĩrwo no ĩkorwo arĩ team leader rĩ, erwo nĩ deputy atĩrĩrĩ, tũtigere haha ĩkũ consult. Thaa ici tũrenda Gĩbakĩ style 2002, hĩndĩ ĩrĩa party leader magoka 10 kana 6 o mũndũ maikare thĩ moranie atĩrĩrĩ, niĩ no nduĩke, onawe no ũtuĩke, onawe ndarora no ũtuĩke, no he kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ one among equals. Reke ũmwe witũ tũmũne, tiwe ũrathiĩ gwetha, tũmũnengere gĩtĩ. That is number one. Ngĩamba ingĩre andũ aitũ arĩa maratwĩkĩra pressure kumania na haha gĩtonga, please, andũ aitũ mũtigatwĩkĩre pressure rĩngĩ atĩ no mũra no ũrarũgama, makanja kuga mũtira unite hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ aragũkwo nĩ mũrakirire, no nĩ mũrakirire. Rĩu rĩ, mũndũ agĩkorwo strategy yake nĩ athiaga na mbere nayo rĩ, reke athiĩ na mbere. Reke tũtige kwanja gũikia ciara kũrĩ opposition leader arĩa angĩ, tondũ ũcio nĩ ĩyo nĩyo ĩmwe plan ya thirikari ya kũgayũkania opposition unit tũgũthiĩ na harĩa mbere. Finally, mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua rĩ, he kaũndũ kau karoka nĩ ndĩkaiguĩte atĩ ĩhĩ ndarũgama aroka atindĩkĩrĩria andũ nginya harĩa anjie kũmbũrũka andũ tũrĩa irekaga. Let me tell you the something. Ithuĩ ta DCP, party leader, presidential candidate witũ nĩ Rigathĩ Gachagua, nĩwe presidential candidate witũ. Next year nĩ tũkamwapisha ta presidential candidate. Wiper nĩ thiĩ ĩapisha wao nĩguo kĩama kĩa kĩrĩa no twetere gũkemia nĩ kĩrĩkũ kĩa Matiang'i, nĩ mathiĩ mapishe Matiang'i na Tembea na ũrĩa ũngĩ. Hena andũ mekuma Luo Nyanza moke na ciama ciao na makorwo presidential candidates. Hena angĩ mekuma Mijikenda, North Eastern na Rift Valley. Finally, andũ acio nĩ magathiĩ moranie atĩrĩrĩ, agenda itũ nĩ one term. No ũmwe ũrĩa tũraigua no ugĩte ndagatuĩka Gachagua, because when that time comes, tũrore mathabu mothe nĩ tũkamenya, tũrore atĩrĩ, nũ ũngĩhota gũthiĩ namba ĩmwe na ahote gũcinda president ũrĩa wĩho thaa ici. Koguo kaũndũ gaka no kũmĩrĩria, ndĩomĩrĩria andũ aitũ, no nĩ wega mwecimu ũrĩa mũgeka rĩ, ũguo mũranga mwabanga wega atongoria othe nĩ tũgoka ta DCP tũmũtarĩrie nĩguo mũgĩthiĩ kwĩra andũ kũrĩa kanitha-inĩ rĩ, tũkorwo ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe. No ũcio nĩguo wĩra witũ ũrĩa mũnene tũreka, ũrĩa tũtũmĩtwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua gũthiĩ ũka makaunti-inĩ kũhe andũ ũhoro ũcio na atongoria kũmera ũrĩa gũgathiĩ. Koguo presidential candidate witũ thaa ici nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Tũgũthiĩ tũmwapishe next year, twathiĩ twakinya 27 rĩ, na mũtigakwo nĩ hinya tondũ tũgatangatha ithuĩ kĩndũ May, ĩhĩ March, April, May 2027 nĩguo tũkauga no ũrariũria bendera on behalf ya opposition. Koguo harĩ o kahinda andũ nĩ marelax hanini, no ũrĩa ngũkwenda gũkwacua nĩ atĩ Rigathĩ wakinya nĩ hau, tũtikuga nũ kana nũ tondũ tũtiũĩ. No nĩ tũkarora mood, tũrore bũrũri, tũrore twĩ ha. No I want to promise you today atĩ ithuĩ ti ithuĩ tũrauga atĩ atongoria manyitane. Raia nĩwe arauga the first thing tũrerwo by ũndũ ũmwe tu, one, mũmake sure nĩ mwanyitana, mũtikanagae kura na mũkona formula ya kũhĩtũka, ya gũcinda, mũtigakona formula ya kũgwa. So that is what we are saying, na nĩkĩo ndĩrenda kuga finally, na especially atongoria arĩa nĩ njũĩ mena kwĩna kwanza atongoria athure mena gathĩna tũme system-inĩ. Hihi mena governor hihi ndarĩ na mũsimamo mwega, nao nĩ maramaka nĩ ũndũ wa mbia cia wodi, kana nĩ megũkũimwo per diem, kana macenjio kamĩtĩ-inĩ. Both county and national hena kawaziwazi keho. Niĩ ngĩmwĩra ũndũ ũmwe, take mũsimamo, brother. Raia ĩrenda kũigua nũ wĩna mũsimamo na kũrĩa mbere ti gũkoroka. Raia nĩrenda kũmenya atĩrĩ, nũ wĩna ũcamba wa gũtũrũĩrĩra tũrĩrĩra raia ĩika nĩguo nĩaumanio na thirikari. Koguo niĩ no nyende kwenĩkarĩria andũ aitũ a macina rĩrĩa marũgama itĩ cia MCA na MP na governor na kĩ, please take a stand. Reke Wanjikũ akũiguage, enda kũmenya nũ ũramũtetera rĩ, akamenya mũndũ ng'ania rĩ ena ũcamba, tondũ hĩndĩ ya mbara, in times of war, gĩtonga, neutrality is not an option. Hĩndĩ ya mbara, hĩndĩ andũ marathiĩ kũrũĩra, kuga atĩ ĩhĩ reke njeterere thime rĩera, reke nyonera gĩkũiga nginya mũico. I think it's important to take a stand. Nĩkĩo ũrona he magavana mekũrĩra. Ndakwĩra ũmũthĩ he maseneta, tũtikarĩrĩrie mũndũ wothe waikirie Gachagua nja, ũcio e nyũmba. Reke andũ methe rũciũ ũngĩ nĩ mũndũ ũngĩ tũretha, tondũ angĩkorwo no ũtirike rũrĩrĩ rwaku hĩndĩ ya mbara rĩ, you are a very weak. Mũmbunge na seneta waikirie Gachagua ũcio nja, tondũ gĩthimi kĩao nĩ gĩokire. Magavana arĩa me gatagatĩ, mũbaransi tu, no ũmenye raia ya gũgũthikĩrĩria ĩkũigue igue cama na ĩmenye nĩ ũkarũgama na kĩama na rũrĩrĩ 2027 rĩ wa stand rĩ, tondũ rĩrĩ bata maũndũ nĩ merĩ. Tũraugwo maũndũ merĩ tu tũkangĩrĩkia. One, turenda tukirora haria mbere utongoria, turenda number one mundu wina capacity. Ni kuga atiriri, ni ndagweta githomo, ndinagweta ndwa capacity tu, no wage githomo ukona uri wa muciarire wina capacity ya utongoria. Wathurwo governor ri kana senator ri, ni ndarugama Nakuru senator, uri ungi narugama governor, andu ni maramenya wina capacity ya kuruta wira wa senator. Ni ucio wa mbere. Wa keri, wina loyalty na kiama na ruriri. Tutikwenda itherũ hau tũraria ũmũthĩ openly, no maka tũthime tũmenye kana twagũtuĩkia gĩthimi nĩ tũraigua atĩrĩrĩ, kana wĩna loyalty hariri ũrĩa ndũgatũtiganĩria ũthiĩ impeach mũnene witũ kana party leader kana ũndũ ũngĩ ũgathiĩ na mbere. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, popularity no igua ndagweta popularity, cia popularity ĩrokĩra gatagatĩ-inĩ, tondũ no ũtuĩke popular gĩtonga ũke gũkũ gũthe mbia cia ũcio ũcio ũgũthe ũcio ũcio gũkũ na bangi wendie bangi na ũrehe cukari kuma Somalia kana kũrĩa kũngĩ, ũthiĩ wĩitĩrĩre atumia 5,000 5,000 ũtuĩke popular. But no atĩ ũtuĩke popular wĩ mũbiacara, woka bunge we ũgathiaga biacara, we handũ haigwe nĩ mbeca ta ici ciraheanwo gũkũ, we ũgathiaga ũcio wete na baina. Ngai nĩ mwega, ũndũ wothe wekagĩrwo nduma-inĩ. Mwathani akiuga atĩ nĩ ũgoka mũthenya. Rĩgathi atwĩrire wega mũno, ũngĩrora wega clip, atĩ inyuĩ inyuĩ mwanyinũkie mabunge hihi ũyũ mũndũ ndarĩ ngatho, hĩndĩ yanyu yakinya mũgateng'ũrwo o ũguo. Aramanĩkire mũthenya thaa 6 arera Kenya arĩa othe nĩ aici, nĩ marĩaga mbia. Rĩu nũ ũngĩcoka athiĩ athure mũndũ wĩrĩtwo nĩ corrupt na nĩ arĩaga mbia na nĩ etagia mbia? No aratheka kaũndũ kangĩ very interesting, gĩtonga. Hena andũ moyaga still makagũkinyia. Rĩu arahũrithania andũ arĩa moyaga, hena andũ mathiaga makoya kĩgĩna makauga kethi mũbange, arĩa angĩ magatigwo matawa-inĩ. But finally, no wanjĩrĩirie corruption hĩndĩ ĩrĩa andũ monirio atĩ no ngũrĩhe wĩingate Gachagua rĩ, no ngũrĩhe riboti ũthondeke njega rĩ, executive nĩyo ĩthiaga kũhakana, ĩgakora andũ nao mena nyota wa mbia, ĩgathiĩ ĩkahakana, mũcoke mũke aramarũgire kĩ Judasi, na rĩu kĩmaroga gwake nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũtheru, inyuĩ nĩ inyuĩ oru. No njĩre EACC angĩkorwo sheria ya kũgirĩrĩria gũthambia mbia ĩrathondekirwo out of bribery, World Bank nĩ ĩrege, tondũ sheria yathondeketwo nĩguo World Bank ĩheane rũni. World Bank yagĩrĩirwo kwandĩka marũa yuge niĩ ndarega ciira iyo nĩ ĩcokio. EACC nayo rĩ yanjĩrĩrie hau ici milioni 10, tondũ president ena information rĩ, mathiĩ moe statement gwĩ president auge tũ no ũrakĩmenya nĩ waheanire, athiĩ uge nĩ waheanire na nĩ waheirwo. Rĩu EACC nĩ yanjie nacio. Rĩu tũtige gũthiĩ kwetherera atĩ corruption tũrahũrana nayo tũgĩthondeka tũkamĩtĩ tũingĩ. Ehe, haya, tũgĩcokereria hau harĩ kaũndũ ndagĩtarĩ auga atĩ nginyagia thaa ici o kĩama arĩa marĩ mũng'ethanĩro, o mũndũ ena ũrĩa ũrarirũkia bendera kĩama-inĩ kĩu. Na auga kĩama kĩa DCP, nĩ mũtongoria wao Rigathĩ wa Gachagua. Gũgĩkinyanĩria nĩ maiguanĩra harĩa hau gatwĩra gataga kũrĩa mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2027, na maiguanĩra reke tũnengere Gachagua bendera ya mũng'ethanĩro. Kĩwatho nĩ twĩ nĩ ahagũrirwo, no arũgame? Ĩ, no arũgame. Kũhagũrwo gwake rĩ, kwĩna cira igoti-inĩ, na nginyagia cira ũcio ũthiĩ nginya ũkinye the final appeal, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo angĩrũgamio, nĩrĩo atangĩhota gwĩtĩkĩrio kũrũgama. Na ngũgũcokia thutha ũririkane Nĩguo retired president Uhuru Muigai wa Kenyatta arũgame as president na nginya deputy ũrĩa wake hĩndĩ ĩyo na nĩwe president ũmũthĩ, nĩ mathita marĩ indicted kũrĩa kĩrĩa Hague, igoti rĩa Hague, na nĩ moete plea. Cira wao nĩ wathiaga na mbere na nĩ kwabairirwo cira igoti-inĩ rĩa High Court nĩguo marũgamio matigatuĩke cleared kũrũgama, na igoti rĩaugire nginyagia makorwo nĩ matuĩrĩirwo na magathiĩ makinya mothe ma appeal, ĩ makarĩka mothe, matingĩgirio kũrũgama, ĩ tondũ kũrĩ ona process. Koguo kũhagũrwo gwake, tondũ bado kũrĩ ona cira igoti-inĩ until rĩrĩa gũgakinya, na nĩ final appeal ya cira ũcio ya petition ĩyo nĩ Supreme Court. Rĩrĩa Supreme Court ĩgathiĩ ĩdeclare yuge atĩ nĩ yahagũrirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo angĩbanwo biũ. Koguo hihi No wakiri he process. Umuthi kũngĩtuĩka DCP, gĩthurano nĩ mũthenya wa rũciũ, Yes. na DCP yuge ũyũ nĩwe ĩĩ ũgũtũtongoria, nĩ agakorwo irebe-inĩ? Nĩ agũkorwo irebe-inĩ, nĩ agwĩtĩkĩrio. Hihi haha nao hangĩ warora mwena wa opposition, warora amwe a atongoria arĩa marĩ mwena ũyũ wa opposition nĩ atongoria a mĩaka mĩingĩ, kuma kũrĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, Kalonzo, wa PLP, nĩ andũ mena icoka cia gũtĩĩka bũrũri-inĩ. Nĩguo. Hihi nĩ ũkuona ta magakinya handũ maiguanĩre atĩ kũringana na icoka icio ciao, atĩ mũndũ aiguanĩre, niĩ reke nduĩke prime minister, niĩ reke ndĩnyihie nduĩke mũnini werirũkia, kana tũgĩkinya harĩa 2027 tũkona onao maharagana? Kwaria ma, ũngĩrora democracy ya bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa twahĩtũkirie katiba ĩno, na ũngĩtara mathabu ma kana demography ũrĩa bũrũri ũyũ ũkoragwo ũikaire, gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama e wika na ahotane gĩtĩ gĩa president atakũnyitanĩra na andũ icigo ingĩ. Atongoria no nginya makorwo mena mĩbango na strategy, na strategy njega biũ ya kũhota gũkorwo makĩnyitana nĩguo magĩe na formula ya kũhota, ya kũhotana. Ona ũngĩcoka thutha ũrore ta rĩrĩa Mwai wa Kibaki, ona gũtuĩka athurwo na katiba ĩrĩa ĩngĩ, rĩrĩa twagĩire na Kibaki moment, Kibaki, Mwai wa Kibaki macindanaga na Uhuru Muigai wa Kenyatta, na nĩguo Kibaki ahote ambire makĩnyitana na kĩrĩa gĩetagwo NAK, NAK. Ĩyo yarĩ Charity Ngiru, kĩama gĩa Charity Ngiru na the late Eugene Wamalwa, na the late vice president Wamalwa. Na thutha ũcio rĩrĩa KANU yathire ĩkiuga ũrĩa ũkuoya bendera yao nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, Raila Amolo Odinga a hĩndĩ ĩyo nĩ akoretwo aingĩrĩte KANU, makiuma KANU akiuma na andũ aingĩ, Kalonzo Musyoka nĩ rĩo aumire, ona George Saitoti, othe magĩthiĩ magĩcemania rĩrĩa mokĩraga Uhuru Park na gũgĩtuĩka Kibaki tosha. Nake o rĩrĩa yanyitanire NARK K nĩyo yatũmire kũnyitana kwao kũu nĩkuo gwatũmire KANU ĩka lose. Others korwo matianyitanire, Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ angĩathurirwo hĩndĩ ĩyo. Ũngĩrora nginya gĩthurano kĩrĩa kĩarũmĩrĩire, kĩrĩa kĩarĩ Raila Amolo Odinga versus Uhuru Muigai Kenyatta, combination ya Uhuru Muigai, formula ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na William Ruto na andũ arĩa angĩ magucĩrĩirie kũrĩa kando, a Charity Ngiru, nao hau niho mahotire kwĩiyũrĩrĩria 50 plus 1, makĩhota formula yao. Ona ũyũ wĩkuo ũmũthĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga president ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ nĩ akũhotwo nĩ opposition ĩngĩaga kũ-unite, tondũ ndũngĩtara hĩndĩ ciothe mahotanĩte rĩ, wakorwo nĩ popular vote, onaga difference ĩkoragwo between 1 million 800, ĩngĩthiĩ mũno nĩ mirioni 2. No yoka 50 plus 1 rĩ, wonanaga matiganaga na 40, it's kĩndũ 48, 42, 50 plus 1. Ũkona mũndũ arahũra 50 plus 1 kana 51, 52. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuga atĩ ũngĩtara ithabu rĩu angĩhota kuoya gap nene. No kahinda-inĩ gaka ũrĩa kũhana, ũngĩthiĩ ũtare popularity, ũcoke ũtare ũrĩa bũrũri ũrathiĩ, DCP ĩtongoretio nĩ Rigathi wa Gachagua. Ũcoke woe kĩama ta kĩa Eugene Wamalwa, woe kĩama kĩa Kalonzo Musyoka, ũcoke ũnjitithanie na Matiang'i, na macoke rĩu magucie mũndũ kuma coast na magerie gũ control northeastern, no mawin na formula ya kĩndũ 60%, 60 70%. Nĩ achievable, no nao no nginya moke na formula njega, atĩ DCP magĩikara thĩ harĩa o ũguo Baya arauga, magĩikara thĩ harĩa makorwo mebangĩte na gũtangatha nũ ũgũkorwo flag bearer ndagĩka ĩno mangĩthima combine, no ĩkorwo ĩ risk mũno, tondũ in between akũheo ihĩnga nyingĩ. By the time tũrathiĩ gũka gwĩka ithurano rĩ, akorwo neutralizĩtwo. Koguo ningĩ kũmũ keep a secret, gũikara na mbere maikare ũguo mararia, makorwo makĩbangana, nĩ njĩra njega ya gũtiga thirikari ĩkĩngiz. Ndũgecirie nginya haha araigagĩrwo goons na kũgeria kũhũrwo nĩ kĩndũ kĩngĩ, marageria kũmũtindĩka matamũkwo muge atĩrĩrĩ, ng'ania nĩwe tũgwĩka atĩa, nĩguo manjie kũdeal nake, kũmũhe offers na kĩ ĩkũgeria kũmũgucia mwena wao. Na ngũkwĩra ũũ, ũngĩona mũtongoria wa bũrũri agĩkira ũguo, agakinya handũ akaria ũkona ta nginya anjia kũingĩrĩra andũ ake, nĩ pressure ĩrĩa aringĩtwo na pressure, nĩ pressure ya gĩsiasa. Na nĩ ngũcokera rĩngĩ, ũngĩkorwo he ihĩtia kire rĩa gĩsiasa, nĩ kũhagũra Rigathĩ wa Gachagua, tondũ nĩ magire kĩndũ tũ nĩ ma underestimatire hinya ũrĩa angĩũka naguo. Twamũheaga wiki 2 ariganĩre, mamũheaga, in fact andũ aingĩ mationaga ta angĩnina mĩeri 2. No ngĩmũrora ũmũthĩ rĩ, nginya ũrĩa watuirwo deputy rĩ, kwao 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 haha Tharaka Nithi, ndangĩiguo ũrĩa Rigathi araiguo. Nwanyita gĩcũa kĩa Mount Kenya matindĩkĩtwo nĩ DCP. No nginya methe formula ya kũgeria gũcoka kũndũ kũrĩkũ matindĩkĩtwo makeherio kũu nĩ wiped. Rĩu marorete icũa ici ingĩ marathi mekĩte atĩa. Na kĩndũ kĩngĩ ningĩ mekĩte ihinda rĩu njarie siasa nĩ atĩ strategy yao nĩ mararigwo nĩ ũrĩa magũ counter strategy ya DCP, tondũ Gachagua kĩrĩa areka aramateng'eria, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũteng'erio na slogan. No nĩ wathiĩ werwo one term, ũkarigwo ũrĩa ũkũmĩcokia ĩyo, ũgacoka wĩ president ũgateng'erio na performance na economy ndĩra do well, economy ndĩrathiĩ wega, maũndũ marĩa werĩire andũ ndũrahota kũhingia. Nĩ wĩtire andũ nginya ta rĩu rĩrĩa mararĩ haha State House tũgwete rĩ, nĩ ũrakĩonire yuthi nĩ aingĩ na kĩ indo iria marageria kũheo, no ningĩ makiuma gũkagĩa inegene. Naigua wona wĩ mũtongoria wathiĩ gwaku waikara thĩ rĩ, tondũ nĩ wagĩrĩirwo kũ analyse wone maũndũ marĩa ũreka kana nĩ marathiĩ na mbere, kana nĩ marateithia kana matirateithia. Wona strategy yaku nĩ ndĩrateithia rĩ, nĩkĩo ũrona rĩu agĩthiĩ nginya akagĩa na outburst. Nĩ aronekana rĩu nĩ araingĩrĩire mbunge, na ambunge aya nĩo maronekanaga nĩo maramũ support. Ũngĩrora rĩu ũrĩa mbunge ĩraria rĩ, ĩronekana rĩu ta ĩrorĩra president, na nĩ egũkorwo na ihinda rĩritũ mũno, tondũ motion ĩngĩtwarwo ya no confidence, nĩ akũruta wĩra mũnene mũno wa kũgeria kũmĩrũgamia. Haya. Koguo nĩ akwenda amenye ũrĩa akũhota gũ-control maũndũ make. Ningĩ we rĩ, ndigwĩciria no retain any of my advisors, nĩ kuoya timu ĩngĩ njerũ. Okay, ndanyitĩrĩra o hau, tondũ harĩ kaũndũ wauga atĩ ona ndagĩtarĩ ahutĩrĩria atĩ gĩtũmi kĩmwe DCP kana mũng'ethanĩro ũraga kũruta ndama yao nĩ atĩ tondũ hihi yahota gũtindĩkwo. No waingĩra kũrĩa ũguo matũũra-inĩ, andũ nĩ mathethũkire, marona mũng'ethanĩro ũhana ngari ĩrĩa ĩtwaragwo nĩ kamagĩra ĩyo, na ndũramenya ũgĩkinya Rwĩcambu ndereba nũ, tondũ ũgũkinya Rwĩcambu ũyũ nĩ ũngĩ, hau Endani ũyũ nĩ ũngĩ, onao magathethũka makoria nginya rĩ. Ndagĩtarĩ nĩ njũĩ kĩu nĩ agũtũcokeria, reke twambe tũikĩrio hanini, no mũtigathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena mburoti. Ũkuona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Munana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Fun is great, but fun with balance is better. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Horerai na mumenye atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai nĩ ngatũgĩrio ndũrĩrĩ-inĩ na ndũgĩrio thĩ yothe. Kiumia gĩkĩ tarĩki 24 wenana mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa Rurumũka tũheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Wenda tũthiĩ kiugo gwa kiugo nĩgetha mĩtũrĩre ya andũ ĩcenjie mũthenya wa ũmũthĩ. Nyitanĩra na Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Nĩngũhoya ũmũthĩ ũndũ mũnene Ngai araria igũrũ rĩaku. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Niĩ ndirĩ mũtumia waku. Atĩ waumire kwanyu tondũ wakwa ũrona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia kavia tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1 na ndagĩka 40 cia hwaĩ-inĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya star 860 star 281 hash na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Twacokererio rĩngĩ na ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Ũmũthĩ twakorwo tũkĩrung'a ciĩgiĩ ihũndũka ya mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua gũkũ bũrũri-inĩ, na tondũ aragereire gũkũ kaũntĩ ĩno ya Nairobi, tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Wainaina Kamũkwa nĩgetha atwĩre nao aikari a kaũntĩ ĩno ya Nairobi marauga atĩa thutha wa Gachagua gũcoka. Ngatho cia mwanya muno Gitonga wa Wambui. Na thutha wa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua gukorwo agikinyithia magũrũ make thiini wa bũrũri wa Kenya, arũmĩrĩri ake kana mũingĩ ũrĩ na matanya ngũrani ngũrani, na ũmũthĩ ndĩkĩrĩ na mũnyaka gũkorwo ngĩnyitanĩra na aikari a gũkũ Riruta Satellite. No kuhĩrĩria haha wanjĩtie na rĩtwa, twĩre rĩtwa rĩaku wĩtagwo atĩa, na mũtongoria wa DCP nĩ akorirwo agĩcoka, matanya maku nĩ marĩkũ? Hama rĩtwa njĩtagwo David Ndung'u, ndĩ mũtongoria gũkũ guo Dagoretti Riruta location. Mũtongoria ũcio wa opposition nĩ acoka, na nĩtwakena mũno tondũ nĩ acoka. Tũkwenda tũmenye tondũ official position ya ĩrĩa yarĩ kuo ya Raila nĩ yagĩthirire, ũcio nĩwe official position wa bũrũri ũyũ. Tũkoiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa corruption, tondũ thirikari ĩno nĩyonekana nginya president nĩaraigire atĩ corruption nĩ nyingĩ mũno nginya parliament. Rĩu tũkwenda rĩu anjĩrie maũndũ macio ũguo, onokorwo nĩ demonstration tũgwĩka nĩguo tũkĩmenye mbia ici cia mũingĩ ciraiywo rĩ cirathiĩ kũ. Nĩ ngatho. Hihi nĩ tũrehoka gũkorwo na mwerekera mwerũ wa kĩũteti tondũ gũkorwo nĩ agĩcoka? Gachagua, Rigathi Gachagua, the former deputy president, nĩ mũndũ ũkoragwo na ũcemi mũnene mũno bũrũri-inĩ ũyũ, koguo nĩ tũramenya acoka maũndũ nĩ mekwagĩra, na nĩtũrenda tũkorwo na new political dispensation in this country. Nĩ ngatho. Hihi no kwĩrĩria haha wanjĩtie na rĩtwa, twĩre matanya maku nĩ marĩkũ kuma mũtongoria wa DCP, tondũ mũtongoria wa DCP nĩ agĩcokire? Marĩtwa njĩtagwo Irũngũ Mwangi ngana Mau Mau grandson, na njuge mũtongoria wa DCP gũcoka nĩ wega mũno, nĩ tũrakenire na tũracokeria Ngai ngatho nĩ kũmũkinyia wega, na arakorwo tũmwetereire na aratũngio bado na maũndũ marĩa ma hau ũguo gabere ma kũhũrwo mbara, no tũkuga arũgame ũguo tondũ nĩ ararĩrĩra mũingĩ na nĩ ararũgama na mũingĩ mũno nĩgetha tũthondeke bũrũri ũyũ, na tũkauga aheo ũgitĩri kũringana na ũrĩa watho wa gatiba wagĩrĩire, akorwo akĩheo ũrangĩri na ndagahutio nĩ mũndũ tondũ ararĩrĩria mũingĩ wa Kenya. Nĩ tũrehoka gũkorwo na by elections, na hihi nĩ itemi rĩrĩkũ ũreciria mũtongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua gũkorwo agĩtema nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ kĩama kĩa DCP nĩ gĩakorwo gĩkĩona arũgami arĩa magũkorwo makĩrũgama itĩ-inĩ icio cia by election? Nguga manyitane na andũ aya angĩ kũrĩa meke kĩndũ gĩtagwo zoning, me kĩndũ kĩmwe kũrĩa angĩkorwo nĩ ta Western Kenya, kĩama kĩrĩa menakĩo kĩna uge no manyitane makarũgamia mũndũ ũmwe, moka Central kũrĩa DCP ĩna kĩrĩa makarũgamia mũndũ ũmwe nĩgetha mahote kwambĩrĩria gũthondeka thirikari yao tene nĩ tene. Nĩ ngatho Gitonga otoguo wa kĩigua. Ũcio nĩguo uge wa aikari a gũkũ Riruta thutha wa mũtongoria wa DCP gũkorwo agĩcoka. Rĩu marĩ na mwĩhoko atĩ mwerekera wa kĩũteti hihi waya gũcenjia kana he maũndũ magũkorwo magĩcenjia kuma thutha wa mũtongoria gũkorwo agĩkinya. Na niĩ kuma gũkũ Riruta Satellite no nĩndagũrĩtia mũhuro kaũntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ngatho Wainaina wa Kamũkwa na aikari acio a mwena wa Riruta Satellite. Na ngĩũka harĩ we mũhecimiwa kũrĩa ground 2027 marauga makarora gaitũ to nĩ gaitũ, ona gatũte no gaitũ, ona gakorwo karatũikia irima-inĩ no gaitũ, kana marauga makarora wĩra na cioneki? Thank you. Nĩ wega biũ. Reke njuge ũrĩa okay, okorwo nĩ ta thaa ici harĩa tũkinyĩtio nĩ thirikari ĩno, tũrona nĩ kĩgeretie kũringana na ũrĩa magĩtwĩrire agenda ciayo, na kũrĩa matageretie no tũramenya. Koguo ona tũgĩthiĩ gwetha mũtongoria nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya hihi nĩkĩ kĩrendekana mũno, na nĩ ndaigua mũno mũno makiuga atĩ korwo nĩ hakorwo hena mũndũ ũhĩgĩirie ũhoro wa economics, tondũ economy thaa ici nĩyo ĩthiĩte thĩ. Mana rĩrĩa economy ĩgũthiĩ thĩ kila kĩndũ mũtũrĩre nĩ ũkoragwo wĩ igũrũ mũno, na koguo ndaigua makiuga korwo no honekana mũndũ ũgũka na agenda cia ũrĩa economy ĩgũkĩra, ũrĩa megũkorwo magĩtwehereria nginya magoti macio manene, kana ona okorwo kwĩna magoti mekũhũrwo tuone mbeca icio cia taxes ikĩruta wĩra. Hihi nĩ marenda mũtongoria ũgũkorwo okĩte na mũndũ wonekete ena track record njega ya development, either kana nĩ kũrĩa anathurwo kana Maybe nĩ harĩa ũigĩrĩrĩki ũrĩa ahetwo, either kana ahetwo e minister, kana ararĩ mũjumbe, kana ararĩ governor. Nĩ tũgathima mũno mũndũ wĩna wĩ development, mũndũ wĩkĩte development, tondũ bũrũri ũyũ nĩ bũrũri ũrakũra na ihenya mũno, na nĩ bũrũri wĩna ũtonga mũingĩ mũno, ũrabatara tu mũndũ wĩna meciria ma kũũkũria. Koguo nĩ tũgakorwo tũkĩrora atongoria arĩa tũrenda mũno rita rĩrĩ. Rita rĩrĩ tũtikarora atĩ tondũ nĩ watwĩra o kĩũndũ gĩa siasa twagũbuata. Tũkorwo tũkĩmathima, tũkorwo tũkĩmaigĩra gabirũ mũno, nĩgetha tũtigeke mahĩtia, tondũ o hĩndĩ tũthiaga tũgĩthomaga, tweka mistake tũtikenda gũcokera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na rĩmwe nĩ tũkoragwo tũgĩthurana na emotions, na bũrũri wa mũgĩkũyũ hau nĩho ũndakaragĩria. Rĩmwe nĩ tũthuranaga twĩna matũkũya, kana nĩ ciĩranĩro nĩ kũrĩha mathirĩ. Maũndũ ta mau nĩ tũkwenda tweherie mũno. Rĩu tũthurage mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa araruta, tondũ nĩ tuonaga na maitho maitũ, tũĩ andũ arĩa mararuta wĩra wega, nĩ tũĩ andũ arĩa mena meciria ma gũtũcenjeria bũrũri ũyũ, na mekuo thĩinĩ witũ kwĩna atongoria ega mũno. Koguo ona tũgĩthura kwanjia president gũikũrũka thĩ nginya kwĩ MCA, tũthure atongoria tũramenya nĩ atongoria megũtũcenjeria mĩtũrĩre. Koguo hihi ũrenda kuga to mũndũ gũka ategete gũtũ, no nginya mũrore hihi ũhoti wake na mawĩra marĩa akĩrutĩte? Mũno mũno nĩ tũkũrora hau. Onokorwo still nĩ njugaga, tondũ bũrũri ũyũ ũteti nĩguo kaingĩ nĩguo ũrĩagĩrwo mũno, kana nĩguo ũtũbangagĩra nginya maũndũ maitũ ma bũrũri. Ona mũtongoria ũrĩa ũroka, rĩmwe nĩ twĩkoraga mũndũ ararĩ mwega, nĩ mũndũ ũngĩrathurirwo, nĩ mũndũ ũrarĩ mwega, no oka na njĩra ĩtarĩ njega gĩsiasa. Rĩrĩa ndĩrauga atĩ njĩra ĩtarĩ njega gĩsiasa nĩ atĩ ndoire mwerekera ũrĩa andũ aingĩ marenda kũigua, tondũ ona kũmenya mwena ũrĩa andũ aingĩ marĩ nĩ ũndũ wa bata mũno, kũmenya kĩama kĩrĩa kĩrarĩa nĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno, tondũ thĩinĩ wa politics mũingĩ ũthikagĩrĩria nũ ũratũtetera, nũ njamba itũ. Koguo ona atongoria acio ndĩrageria kuga atĩ nĩ tũrona makĩruta maendeleo, nĩ wega mũno mũndũ enjia raini na ũrĩa Wanjikũ arenda kũigua. Angĩkorwo nĩ ma tũrauga thaa ici nĩ gũthikĩrĩria gũtũ ũguo ũrauga, angĩkorwo mwena ũcio nĩguo mwega na nĩ ũramenya wĩ mũtongoria andũ megũkwenda, thiĩ mwena ũcio nĩ tene, no ũgerie kũmatarĩria ũrĩa we ũngĩka, no mere ĩno nĩyo mbathi itũ, nĩgetha ũkahota gũkinya mũico-inĩ. Otherwise nĩ tuonaga rĩngĩ gũgĩkĩka mistake, ũrarĩ mũndũ mwega, na no tũribae nginya hĩndĩ ĩyo tũrarĩ kũrĩa kwa Jubilee, hĩndĩ ĩyo tũrekaga ithurano, kwarĩ na andũ aingĩ ega mũno ona arĩ njũĩ, na nĩ mateire itĩ nĩ gũkorwo matiathikĩrĩirie wĩvu mwena ũrĩa ĩrĩ, kana matienjiarainire na mbathi ĩrĩa ĩramatwara mbere. Aya, tanyitĩre o hau ha mbathi, tondũ amwe arĩa maragĩtereba mbathi ĩno makĩrĩ haha. Njũke harĩ we ndagĩtarĩ, tondũ mũtongoria ũyũ wanyu wa DCP nĩwe gĩthurano kĩhetũku watuoroteire president na agĩtwĩra tũingĩrei mbathi ĩno nĩwe gũtũkinyia, no mbathi ĩno ona nĩwe ĩramũikirie nja. Nĩkĩ gĩkĩ enakĩo 2027 tũmwĩtĩkie rĩngĩ, na nokorwo mbathi ĩrĩa agũtuorotera kana ĩrĩa agũtwĩra tũingĩre no ta ĩrĩa ya UDA ĩcoke ĩgĩtũkinyia harĩa 2030 nayo ĩtũikie nja? Nĩkĩ gĩkĩ ũkĩte nakĩo kĩerũ gĩa gũtũma tũmwĩtĩkie? Nĩ wega mũno. Mũtũrĩre ũhana atĩrĩrĩ, andũ mathomaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maragerera. Everybody ona ũmũthĩ he kaũndũ njũkĩrĩte itoĩ, ona after gũkorwo maũndũ marĩa mothe njũĩ itoĩ na ngalan. Ũrĩa hokire nĩ atĩ nĩ ũkũririkana nĩ twa collapse ciama ciothe tũgĩform Jubilee. Ici koguo ũndũ ũyũ ti hĩndĩ tũngiuga atĩ wanjĩra 2022. Nĩ twa collapse Uhuru arĩ president, twarĩkia URP na TNA rĩ. 2017 twathire na Jubilee. Ciama ciothe 13 ciĩ collapse. Tondũ twecirĩtie ũhoro wa ũbombu kĩama kĩmwe kĩega kĩnene kĩrĩa gĩgũthiĩte mĩaka 20. Nĩguo koguo ũhoro ũcio ndũnanjia na 22. Haya. Haya, wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, na reke ndokerie wega tondũ nĩ wega kũheaga andũ aitũ history. Ithuĩ twasupportire president ũrĩa wĩho thaa ici tondũ agĩkũyũ maugire atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ ateithia Uhuru Muigai wa Kenyatta 2013 na 2017. Ke twaria ũhoro wa ma. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa watũkĩrĩirie ngarĩ rĩ, tũtingĩmũikĩrĩria ngari, no maka tũmũteithie kũririkana kaũndũ kau, tondũ tũkĩaria ma thaa ici twĩ nawe haha gĩtonga, korwo Ruto ndateithirie, kaba twaria ũhoro wa ma. History you cannot do anything about it. Ũrĩa ateithirie kĩrĩa Raila nĩ angĩahotete, nĩ angĩamũhotete maita macio merĩ, tondũ Uhuru witũ rĩ, politically we rĩ, Wendaga kiici ka mũno ya political mobilization. Tukiuga atiriri, aca we Uhuru anga no atũhĩtĩria, tondũ rĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ we wa gũteithia kũhota ithurano cierĩ. Nĩwona we anga nĩwe mwĩna kaũndũ nake tũgĩkuona kĩ nĩ ũndũ wa promise iyo nake rĩ, nĩ ũndũ wa kwĩhoka gũkũ ũrĩa itũra mũtikamake ona kĩama tiganai. Rĩu haha tũrĩ rĩ, Kenya Kwanza ĩno na UDA rĩ, nĩyo maũndũ mothe nĩ tũnyitane, twĩhokane nginya itĩ nĩ twandĩkanĩra ona MOU ona ĩmwe. No rĩrĩ, kaũndũ kau kanjirie rĩrĩ, o hĩndĩ twarĩkia kĩndũ May June rĩ, tukiona news-inĩ kana ũrĩa nĩ ahiũka, Alfred Mutua nĩ ahiũka, kaĩ nĩ acomoka na kaĩ MOU ĩ na promise gĩtĩ gĩa CAC pa nĩ acomoka, kĩama kĩa mũndũ ũyũ, kĩama kĩa mũndũ ũmwe, kaĩ nĩ acomoka ĩ na nĩ erĩrwo speaker ĩ 30% kaĩ nĩ yagaywo o thirikari ĩno itũ no itũ gũtirĩ kĩndũ twĩkire atĩa hau tũkĩũriania ĩgathiĩ atĩa, no hatiarĩ na time ya kwaria ĩ, tondũ gĩthurano nĩkĩo gĩkĩ kĩrathiĩ gũkinya, tũkiuga atĩrĩ haithuru reke tũkĩhoke. You see, we learn by mistakes, eh? Nĩkĩ tũuga atĩ rita rĩrĩ one ũrĩa kũrathiĩ nĩ kũrathire wega, reke tũkũ one na kĩama, tondũ twahenire maũndũ merĩ. One mistake ya mbere yarĩ kĩama, ya kerĩ yarĩ quality ya atongoria arĩa marũgamire gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Test ĩroka haraka. One, kĩama rĩ nĩ twahitaji, nĩkĩo kĩu DCP harĩa ũkũragia, no wa kerĩ nĩho njokire quality ya atongoria, na nĩkĩo Rigathĩ wa Gachagua araugire wega openly tũgege ndarenda hakuhĩ nake. Angĩkorwo he mũndũ wĩ bata wa quality ya ũtongoria nĩ Rigathĩ wa Gachagua, tondũ korwo andũ acio etaga Gĩkũyũ nĩ marĩ atongoria mena rũrĩrĩ na andũ capable, nĩ mangĩakuire nake, mangĩacokire mathiĩ makore president mamwĩre, "Eh, mũnene, hena difference citũ ĩ gatagatĩ wa atongoria aitũ ĩ, no itikinyĩte kũ impi itikinyĩte haha ĩ ũrĩa andũ maciraga." No nĩ magũrirwo na mbia kaci. Nĩ gũtauga atĩrĩ, quality ya leadership nĩ very important. Na njoke njĩre andũ aitũ, ndĩmwĩre atĩrĩ, andũ aitũ, reke ndĩmwĩre, arĩa angĩ magĩthiĩ gũthomera wakiu, agĩthiĩ gũthomera, na arĩa angĩ magĩthomera veterinary na andũ ingĩ, niĩ ndathiĩ gũthomera ũtongoria na ũteti. No ndĩmwĩre ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũcenjagia atĩ acagũrwo. Daudi oririo atĩrĩrĩ, ũngiuma atĩa kamwana na kũu rũru-inĩ uge nĩ wathiĩ kũraga Goliathi? Akiuga, "Eh, he kaũndũ mũtoĩ, niĩ ndĩrekaga tizi gĩthaka-inĩ, nĩ ndĩroragire nduba na ndĩroraga mũrũthi, rĩu ũyũ nĩ mince meat haha hatirĩ tondũ nĩ njĩkĩte ti ndagĩtarĩ." Agĩgathiĩ nwaji na wakiri tondũ we haha ũgĩgathiĩ gũtuĩka senior counsel ũhũranĩte gũkũ maceria-inĩ, na nĩ system ĩkoragwo ĩho ya gũthuthuria na hatirĩ corruption. Ũgatuĩka senior counsel ĩyo gĩetĩkĩrio gũthĩnja mũndũ, ũthiaga ũkagũtha chiromo mĩaka 7. Ithuĩ tũgĩka degree ya mĩaka 4, magũthaga mĩaka 6 7, ũgĩetĩkĩrio ũthiĩ ũgathĩnja mũndũ wĩika. No siasa mũhunjia ndĩkĩ na mũhunjia ndona mũhunjia witũ haha wĩtagwo Harrison Munjo aratwĩrorera kũrĩa Naivasha, nĩwe nĩ mũhunjia wa Redeemed na nĩwe karani kama ahunjia othe mũngano wa Naivasha, nĩatũthikĩrĩria. Ndĩhoyane example na Harrison. Harrison mũhunjia angĩthiĩ mũndũ athiĩ ahonoke agĩkaheo handũ ona tiga maũndũ maingĩ, ahoithie tu ihoya harĩa mathabuhu, aheo chance ya kũhoithia mũhothi, akorwo athiĩte kanitha ũcio akarorwo kana ngoma nĩ ĩramũtũmĩra ũtukũ nĩguo ndaoke gũthaia kĩ kĩgongona. No siasa nĩ kĩ? Mĩeri 6, mĩeri 3, mũndũ agathiĩ aka kĩũndũ gĩake gũkũ, aoka na mbeca, akabanga andũ raini. Rekei twĩrute, andũ aitũ, Ngai atũheire chance ĩngĩ tũtũ DCP tu haha nĩ quality ya atongoria arĩa makarũgama na DCP, quality of leadership. Na nĩkĩo thaa ici ndera niĩ raia tike njoke kũrĩa ground, rorai mũndũ ũcio ũrĩa arathiĩ ahana atĩa, mĩaka 10 nĩkĩ arekaga ya gũteithia raia, ngoro yake rĩ, mwĩto wake rĩ, nĩ ũteti na ũtongoria ĩ kana nĩ nda. Na nĩkĩo ndĩra andũ gwĩtonga ongo biũ wĩ haha na nĩ ũraigua atĩ hena cama ũrenda gwĩtagwo mũtongoria mheshimiwa, ũkorwo na ngari na ũtonge, thiĩ ũhingũre biacara ya thimiti, ũimport thimiti, nĩ tũrĩgũraga thimiti. Tanyitĩra o hau ĩ, arĩ kaũndũ kauga gwĩka tizi rĩu naniĩ rĩ nĩ ni ndĩinoro mĩaraho, reke thiĩ ngeke meharĩrĩria nĩgetha ngorwo rĩu ndakĩnoreka wega. Nambe tũikĩrio hanini, no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ndũgetĩkĩre kũiga mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ. Gũkuo nĩ ndereba ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ ũgwati mũnene mũno, na nĩkĩo Petans Driving School and Computer College tũrĩ mũhari wa mbere kũbundithia ũtereba wĩna ũigĩrĩrĩki. Masomo yamebobea. Weyandĩkithia Petans ũrabundithio ũtereva o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA, ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages, tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Uelimike na Petans, jinufaishe na Petans. Thimũ nĩ 0721 328383. Wa mũgũirie mũgũiri wothe. Hello, mworagia nĩrĩ rĩu Ewama nĩ twĩkinyĩtie Sagana na twĩ highway-inĩ tondũ mũgũnda witũ nĩguo wa kerĩ kuma highway mita 100 tu. Nĩ kuga wĩ highway-inĩ ĩno yumĩte Makutano ũgĩthiĩ Sagana rĩ nĩ ũrona mũgũnda witũ. Tĩri ũyũ nĩ red soil, nĩkĩo ũrona nyanya na matunda ciagĩrĩte ũũ. Thitima nĩcio ici ciĩ mũgũnda-inĩ, aikari nao mekuo tondũ nĩ kũndũ very prime gwakĩtwo nginya mĩkawa mĩnene. Nĩ tũingĩrĩtie maĩ, maya nĩ ma project namo maya tũrahũra kuma Sagana rũĩ ma kũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100, warĩha cash nĩ 850 na installment nĩ 895. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Atiriri wathio mona kubai iyo ni ngondoro igukinywo ni ndai na mwithiinie na igatigwo irugamite. Ngai ndiri ndeka ndiri ndeka ona ĩgeretwo igũrũ nĩ kagogo. Gĩkondoro gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific. O arĩa maturaga itĩ kaĩ kũrĩ angĩ na kĩraturĩrwo gũkũ na pocket spring. Pocket springs nĩ irĩkũ nacio? Ndigũgĩkuonia. Ĩ nĩ ũkũigua pocket spring ĩti wĩyo kũhũtha kũhũtha na mĩaka waiga nĩ igana mũgwanja. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Na wagũra ngondoro tũgakũrehera o gwaku mũciĩ hatarĩ marĩhi. Mũndũ wothe ũthikagĩrĩria kiugo no ndekaga ũrĩa kiugĩte ahana ta mũndũ wĩroraga gĩcicio-inĩ agacoka akariganĩrwo nĩ ũrĩa ahana. Kiumia gĩkĩ kiugo tũgathikĩrĩria kuma gwĩ Pastor Sarah Wambui Kariuki. Mitha ya kiumia gĩkĩ tũgakorwo gũkũ St Mary's Catholic Church Igegania Mang'u Parish. Aikari a Waithaka kiumia gĩkĩ nĩ tũkamũcerera amu tũkanyitanĩra na inyuĩ kanitha-inĩ wa ACK St Stephen and Mary Magdalene tũtungate tũrĩ hamwe. Karibuni kwa Kikuyu service thĩinĩ wa kanitha wa St Stephen's and Mary Magdalene. Topic itũ ya mweri ũyũ nĩ mũrango mũhingũre. Mwathani agocwo mũno na mũrathimwo. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Rĩrĩa Jomo akamenya ũhoro wa ma, ndĩ sure ndakanjohera. Kushika hona gate akamenya niki ati na gakoro love ni na mine ati mine rĩ ti ũrimũ ko mwana agurukaga Ngai. Ngatho mũno makĩria na tũgagĩcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku. Ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ihũndũka ya mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Na ndagĩtarĩ, nyuma gwĩka tease nĩ ũndũ wa mohoro ma Inoro mĩaraho. Rĩu rĩ, harĩ kaũndũ ũkugaga itanakũrenga, tũthiĩ na mbere. Nĩ wega mũno nguga atĩrĩrĩ, reke tondũ Ngai nĩatũheire kanya ga kũrehe atongoria arĩa tũraria ũguo tũraria rĩ, na njoke njuge wega ndarora mbere na gabirũ rĩ, tondũ ithuĩ twĩkaga rĩ tũroraga kũnene tũkanjia kũ work backwards. 2027 nĩ yoka, nĩ twakorwo na thirikari, raika itũ nĩ yacinda, Nĩ tũkenda na nũmenye gakorwo thirikari ya andũ aingĩ ĩkũrĩkanĩra. Nĩ tũkenda njamba citũ, nĩ tũkenda andũ arĩa athure Senate na National Assembly na magavana maitũ, andũ arĩa still, tondũ mbara ti thiru, ti thiru bado, no tũkenda andũ mekũhota gũcora gũcorera andũ aitũ wega. Kũrĩa citũ twanena 7 million rĩ, nĩ tũkenda andũ megũciumagaria nĩ gũciruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũruta nĩguo. Koguo nĩ twenda senators citũ na magovernors na MCAs na MPs na andũ acio angĩ othe, andũ mena ũhoti. Please, niĩ nĩ ngũthaitha o rĩngĩ, ũhoro wa kĩama nĩ secondary. Wa mbere nĩ tũkona mũndũ ũkũhota kũrũgama na capacity ya wĩra macinani, na namba 2 akorwo na atĩ nĩ royo, nĩ arahota kũrũa mbara ya region ya wathiĩ kũrũa mbara ya gĩbũrũri, amba ũrũe mbara ya kwanyu gĩcagi arĩa magũcagũrire, mbara ya region nĩyo kĩama kĩa DCP, na mbara ya rũrĩrĩ, ũcoke ũrũe rĩu mbara ya gĩtaifa, tũthiĩ East Africa, tũthiĩ Africa, tũkĩrũa ya thĩ yothe. Njoke njuge atĩrĩrĩ, please, haha nĩke njĩkĩre ka caveat, tondũ nĩ mũkuona maũndũ maya gũgĩkinya mweri 27 wa November. Gĩtonga raia ĩrauga atĩ neke ndĩmwĩre, ithuĩ nĩ tũkũgeria kũnyitana ona by election ĩno, tũkũgeria mũno kũnyitanithia andũ, no kwĩna andũ megũkorwo matũmĩtwo nĩ aitũ mũthenya no ũtukũ nĩ maraheo, nĩ he thimũ maramũkĩra magĩthiaga mĩcemanio ya ũtukũ, hena ũrĩa marerwo nĩ atũme nĩ thirikari. Na nĩ mũmoĩ. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkuona tũgĩthiaga na mbere, na nĩkĩo mũnene araugire ithuĩ tuona mũndũ ũhana gũkorwo mũtũme nĩ tũgũtangatha nĩguo raia ĩmenye. Tũgũtangatha mũthenya raia ĩmenye nĩguo rĩ tũtikagiane, nĩguo raia, tondũ rĩrĩ rĩmwe no ĩrĩa mũndũ twehanĩre itĩ, tũbange wega itĩ na kĩ na wone mũndũ ũcio ũrĩa arabehave rĩ, ndarĩ na ngoro yake, ndarĩ ti ũmwe witũ, nĩ mũtũme na ũroka gũtũgia, tũkũmugĩrĩria. Na nĩguo twathigithirwo no ngoreke heana example ya 2027 rĩ, arĩa tũkona biũ nĩ maratũregana na ithuĩ rĩ, tũkamaugĩrĩria. Mũndũ athiĩ presidential election ni amwe no makadecide kũrũgama rĩ, anyitage kura 5 ta Chibura Watsuma, tũkerwo amejizorea kura 3, tondũ arĩ tũrĩgĩka atĩa ũcio no wa kerĩ. Mwandĩki witũ nĩ agweta kaũndũ wa Nairobi, nĩ auga ũhoro wa expectation ihutie hau ngwĩciria na the other 30 seconds. Nĩkĩ gĩetereirwo rĩu kuma haha? Wa mbere kendari na ihenya, wa mbere nĩ ũhoro wa by election. Twĩna itĩ ta 4 tũramenya icio nĩ tũracienda. Mbere North, Banisa kũrĩa North Eastern, kũrĩa gwĩtagwo Magarini, kũrĩa Coast, kũndũ gwĩtagwo Marava, Kakamega. Nĩ tũraranĩria kũmwe na ciama iria ingĩ, kũmwe twĩna nĩ ithuĩ twĩna candidate, kũmwe gũtirĩ, na nĩ tũraranĩria na andũ acio othe ũrĩa tũgwĩka tizi ya kũnyitanĩra. Wa kerĩ, ũndũ wa bata mũno, ũhoro ũyũ wa corruption, Ngai nĩ atũteithirie, nĩ twagĩire order, tũraugire atĩrĩrĩ, nĩ tũtige gwĩka, tondũ nĩ agweta harĩa tũtigwĩka kĩndũ cosmetic. Hena kaũndũ tuonete wakiri handũ buate sheria na katiba rĩ. Na thĩna gĩtonga nĩ rĩrĩ, kwĩna atongoria twĩ nao thikũ ici bũrũri wa Kenya makoretwo kamũrengo ga siasa throughout. Rĩu ona after kũingĩra thirikari, harĩa wagĩ gwĩka wathani, wathani nĩ gũtũmĩra policy, systems and procedures and processes, bado ena kaũndũ kau ga siasa atĩ nĩ gwĩka ukarabati. Hena andũ metagwo mũndũ agĩũka gũkĩra mũtongoria, we ũrenda gwĩka atĩa, ũkerwo tũgwĩka na njĩra ĩno. Nĩkĩo ũrona eka Duale agathondeka gatimu ga gũthiĩ gũthuthuria mathirĩ ma NHIF, igoti rĩkauga nĩ unconstitutional, tondũ Auditor General nĩwe wĩna wĩigĩrĩrĩki ũcio. Nĩguo president agaform kanyamũ ka Maraga team ga reforms cia borithi. Igoti rĩkĩrega rĩkiuga ĩhĩ, ũcio nĩ wĩra wake wa National Police Service. Thaa ici rĩ, nĩwenda kũũra ũhoro wa corruption, ũthiĩ ũbomu we ũrute wĩra EACC, ũthiĩ wĩkĩre kĩndũ gĩtaramenyeka, ũcoke wĩthuthurie we mwene, yani we wĩ na ungumania ũrĩa twenda gũthuthuria, ũgathondeka kanyamũ nĩguo woneke wĩ mwega maitho-inĩ ma bũrũri ma mabũrũri marĩa mangĩ. Igoti rĩauga gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ndĩkĩrĩ na ga compensation gĩtonga, ciana nĩ ciakua 160 na nĩ thirikari ya maratha. Nĩguo ũcoke ũtenyere uge we niwe ũgũthondeka mekũrĩhwo atĩa, kũgũrũ kũratha kũgũrũ na mũtwe nĩ mbia cigana. Igoti mawakiri maya ũrona haha nĩ marathiĩ igoti-inĩ any time from now. Ona kau rĩ, tũkahururie thĩ tuge atĩrĩrĩ, ithuĩ civil society na mawakiri mothe marĩa mothe ma official opposition marathiĩ igoti-inĩ. Igoti nĩrĩo rĩkuga mwana ekũrĩhwo mbia cigana. Koguo kau nĩ tũragũithia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa US. Aya, nyitĩra hau. US nĩ amu nĩ thaa 6:32. Hau ndakwĩra nyuma tici maumĩrĩra nĩ maya, nĩ matemo ma mohoro ma Inoro mĩaraho. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho: Akenya kũgirĩka mũhatĩkano-inĩ wa barabara mbere ya mbĩtĩka ya Kenya na Madagascar. It was forwarded to ODPP, who directed that an inquest be conducted, and the same has duly been registered before the Nyeri courts. Ũthuthuria wa mũtino wa mwaki ũrĩa woragire arutwo 21 thukuru-inĩ wa Hillside kũrĩka. Thirikari kuga nĩ ĩragitĩra agendi rĩrĩ arĩa marahingĩrĩria thama ya ngati marutĩrwo mũkana. Na maraikara thutha wa mĩeri ĩrĩ moka no rita rĩrĩ mambata na gĩkĩro kĩnene mũno, na gwa kahinda gĩkĩ andũ nĩ marathĩnĩka mũno tondũ gũikaro ciana tũreta kũhingũra cukuru wiki tũrorete. Na makĩria ma bamĩrĩ 800 kuma Kĩhoto Naivasha gũthamio nĩ mũiyũro wa maĩ ma iria rĩa Naivasha. Macio no matemo, mohoro mangĩ nĩ wona cihanda wega thaa 7 mo haha metha-inĩ ĩno ya Inoro mĩaraho. Na tondũ no ndĩũka harĩ we wakiri. Nyambe njuke harĩ no ndĩũka harĩ we ndagĩtarĩ, nyambe njuke harĩ wakiri. Harĩ mũndũ ũrandĩka haha akauga atĩrĩrĩ, andũ acio matwĩraga wave kana mbathi, nĩkĩ gĩgũtũma mecirie no mena ũmenyo wa gũtwĩra nũ tũgũthura? Ũcio mũnene wao augire MP maikagia kura bunge na ũrĩa kĩama kana mũtongoria auga, no ti ũrĩa mũingĩ ũkuga. Agathiĩ na mbere na kuga othe koguo tiega na mwananchi aretwo ndagĩtarĩ wa Mbũgũ. Nĩ nginya rĩ twĩta a Kenya tũgũtũra tuonagĩrĩrio arĩa tũgũthura nĩ mũndũ ũmwe kana nĩ gakundi ka andũ? Ti kuga tondũ arĩa maratuonia hihi mena ũhoti, no marauga ũguo kumana na mawĩgwi mao kana na interest ciao. O ta ũrĩa ndagĩtarĩ auga rĩ, kĩrĩa gĩkwendekana nĩ andũ arĩa magũthurwo magathurwo andũ marĩ na ũmenyo wa gĩsiasa na andũ marĩ na ngoro ya kwenda gũteithia na kũrũgama na rũrĩrĩ rwao. Ũngĩrora ajumbe arĩa mathurirwo bunge hau kabere hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Kenyatta, tuge nginya hĩndĩ ya thirikari ya Moi, kũrĩa ajumbe marĩ seasoned mũno. Nĩririkana nginya arĩa metagwo the 5 beard sisters. Ajumbe mahotaga bunge gũthiĩ makaria ũkaigua mũndũ ũcio bunge nĩ araria. Ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa twĩ nao bunge njuge nĩ ajumbe aingĩ matakinyĩtie gĩkĩro. Na tuonire na rĩrĩa he motion cigana ona ciũkĩte, na nĩ president nĩ arekire wega mũno kuga atĩ kwĩna ungumania, na ungumania wĩ kũrĩa bunge, wĩ kũrĩa senate. Nĩ ũndũ atongoria arĩa tũgĩte nao nĩ anda matirarora maũndũ ma kĩ ma raia. Na motion cimwe wonete cikĩhĩtũkĩte arĩa mahĩtũkĩtie finance bill magĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩa ya 2024 nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩra thirikari raia nĩ ĩregete bill ĩno ndĩrateithia raia, na executive ndĩagĩrĩirwo kũma twist nĩguo mamĩhĩtũkie. Na nona mamĩhĩtũkire na gwathũkana rĩ, executive agĩthiĩ akiuga rĩu nĩ twamĩiga kando, tũcoke kĩ tũmĩambĩrĩrie rĩngĩ. Ajumbe aya tondũ nĩ maikĩtie kura rĩ, ana magĩrĩirwo kũ resign othe. Na nĩũririkana moire ndagĩka nini makĩmĩhĩtũkia nĩguo Gen Zs moke kũingĩra bunge. Ũguo tithuĩ twĩrwo kana tithuĩ tũmwĩre andũ arĩa tũgũthura. Civic education nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, andũ mathomithio nĩguo mamenye atongoria arĩa mũrathura rĩ nĩkĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora. Civic education. Wa kerĩ, andũ nao raia nĩyo ĩthuranaga. Raia nĩyo yagĩrĩirwo kũmenya nũ ĩrenda gũthura, ti gũkamwĩra mũbange raini. Rĩu hena kamũtugo gatakoretwo ge kega atĩ mũjumbe oka mũciĩ rĩ, andũ itũra-inĩ andũ marabanga raini mũkaheo 200 200, 100 100, ona nĩ kĩheo 1000 mbeca ici iragũteithia na kĩ? Reke nĩ mũjumbe oka mũkorwo mũrarĩrĩria maũndũ ma ũthii na mbere, maũndũ marĩa mangĩteithia andũ othe, ti we kau ũraheo kau tũbeca, tondũ tũngĩmathura na ũguo rĩ, mũjumbe ũyũ kararĩhwo mbeca cigana? Koguo twagĩrĩirwo gũkorwo andũ arĩa tũrathura nĩ andũ mangĩhota gũthiĩ marũgame na rũrĩrĩ, andũ mangĩthiĩ marũgame na ũma na haki. Koguo hihi mũtongoria angĩũka kwa mũhiano wa DCP, yes, orote ndagĩtarĩ auge tũthurĩrei ũyũ, no twathũrima ndagĩtarĩ tuone ihinda ina ũhoti tuge tũgũthura wakiri, a Kenya kana nginya rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ hihi nĩ rũkinyĩtie ũgima hau, kana tũgũthura o ũrĩa tuonererio tũgũikie nja? Hau nĩho magĩrĩirwo gũkorwo makinyĩte. Magĩrĩirwo gũkorwo inyuĩ mwĩ a Kenya mũgĩthura mũndũ, na nĩguo marageria kwĩrwo. Nĩngũririkana Kwĩ hĩndĩ mũtongoria Rigathi wa Gachagua augire ndagwĩtĩkĩra gũtuĩka twisted, atuĩke atĩ wakorwo nĩ kũrĩa gwitũ mathiĩ atĩ agũthiĩ orote ng'ania nĩwe ũgũthurwo, nĩ akũreka raia ĩgeka atĩa, na mũndũ ũrĩa ũgũthurwo no nginya ningĩ akorwo athuthurĩtio nĩ kĩama. Ona kĩama nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo na ũrĩa gĩthuthurie gĩkĩhĩtũkia mũndũ kana kũmũhe certificate atuĩke nĩ agũthiĩ nomination rĩ, reke makorwo nĩ mamũthurithĩtie, makamenya mũndũ ũyũ rĩ athiĩ bunge ndangĩthiĩ eke atĩa, ndangĩthiĩ amendie, ndangĩthiĩ aremwo nĩ kũruta wĩra ũcio wa ũjumbe. Na ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Kĩama kĩanjie na kĩama gĩgakorwo nĩ kĩrabetia andũ ao nĩguo gĩtwarĩra raia rĩ, nĩ mũndũ ũramenya policy cia kĩama kĩu, nĩ mũndũ ũramenya akorwo arenda kũmũthura MCA nĩ aramenya wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ, ũgakorwo nĩ mũndũ ũrathurwo kĩa mbunge nĩ mũndũ ũrĩkũ. Na bũrũri ũyũ twĩ thĩna ũmwe, kũrĩ andũ manatuĩka magavana matarĩ na degree kana maramenyeka na degree ciao nĩ cia ũici, no mwathiĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa technicality ĩmwe kana igĩrĩ ũkona mũndũ ũcio no ararekwo aikare wabici ĩrĩkũ. Magĩrĩirwo gũkorwo makĩgirio. In fact, he kĩndũ gĩtagwo quaranto, yani mũndũ ũcio nĩ wanting, ndakinyĩtie, ndarĩ na maratathi, agĩrĩirwo kweherio. Nĩwanyita? Tondũ tũngĩkorwo kĩama nĩkĩo gĩkoragwo kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩrora andũ ao kamũiria ũhĩtũkie mũndũ gĩkamũvet, kĩamũveti rĩ, nayo ABC rĩ ĩthiĩ veti mũndũ ũyũ. No kĩama kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩrora nĩ rĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ royal, nĩ qualified, nĩ mũndũ ũkũhota gũthiĩ kũrora interest cia kĩama na nĩ akũhota gũthiĩ na policy cia kĩama. Nacio policy cia kĩama rĩ, ticio cirakĩrora raia, tondũ rĩu raia nĩguo support kĩama fulani rĩ, ĩra support kĩama kĩu nĩ ũndũ wa kĩrĩa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩmahe, na rĩu ĩgũkorwo ĩkĩrehe atongoria arĩa ĩkĩte atĩ ĩveteire. No rĩu thĩna ũkaga haha, toka hĩndĩ ya ithurano rĩ, kwakaga kĩmũhuhu, kwĩ mũndũ agĩũka na mbeca nyingĩ, mũgakĩrwo mũbange andũ makogũcio nĩwe mwega, nake athiĩ mbunge rĩ, ithe ndagĩthiĩ akwanja kũgeria gũkĩrikava mbeca ciake. Acio nĩo atongoria arĩa tũtarenda. Tũrenda raia nĩyo yagĩrĩirwo kũgĩa na msimamo, raia nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria kĩama gũthura, kana nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gakorwo nĩ gĩcũa kĩa Mount Kenya to make sure andũ arĩa tũratwara mbunge nĩ andũ mangĩhota kũrũgama na kĩ, kũrũgama na raia. Ti atĩ nĩ mwerwo rĩu ũkani rĩu ũyũ nĩ mũndũ nĩ mũru mũthi mũmũhagũre, no mũtiramba kũmwĩka atĩa, kũmũchunguza muone atĩrĩrĩ, ĩ hihi nĩ kamũtego mũrekĩrĩrwo. Tondũ ngĩkorwo twĩna thĩna bũrũri ũyũ ũmũthĩ ũyũ rĩ, thĩna umĩte kũ mbunge, na ithe matirakĩrũgirwo, ithe matireirwo nĩ mbia maheagwo nĩguo maikie kĩrĩa na magũkĩhota gũkĩface raia. Aca, aya njoke arĩ we mũhecimiwa, tondũ harĩ kaũndũ wakiri ahutĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩhuhũkanio gĩũkaga gĩa kĩama ta kĩrĩa tuonire kĩa Jubilee, kĩrĩa watũgwetera kĩa UDA, na amwe arĩa maingĩrire mbunge ona mena kĩama kĩu, amwe ao mahana itheko, ona matiaragia, ona gũtirĩ ũndũ mekaga no gũikarĩra gĩtĩ na mũndũ akoneka nĩ aingĩra. Hihi kũrĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ, tondũ nĩwe ũrĩ kũrĩa ground, mũndũ wothe ũregiritania na thirikari na ũranyita thirikari ya President William Ruto mbaru, akorwo nĩ araruta wĩra kana ndararuta, hihi wathikĩrĩria ground ĩrauga atĩ ũhoro wao? Thank you mũno. No tũracira wega na ndagĩtarĩ mena wakiri mena ũgĩ mũingĩ mũno. Na marathiĩ magĩtũtaragĩria twamenya ũhoro nginya wa kĩama na maũndũ marĩa makĩrĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũkĩna macira maragĩthiĩ na mbere. Na andũ arĩa me ground mendaga kũigua maũndũ macio magathiĩ makĩũhĩgaga. Njuge thaa ici nĩ ũndũ wa ũrĩa siasa ĩragĩthiĩ ĩgĩcenjagia, na nĩ ngoretwo ngiuga mũno thirikari ĩno itũ ya UDA kana ĩno ya Kenya Kwanza, twamĩthurire na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twendekithĩirio kana nĩ ũndũ wa plan ĩrĩa marĩ nayo tuonete ĩngĩka implementwo nĩ ĩgatũteithia mũno, especially ithuĩ andũ a kũrĩa thĩ biũ, arĩa twaugaga bottom up. Na no harĩa hagĩrĩire igeca nĩ ũndũ wa siasa nyingĩ, na siasa ĩyo yanjirie kũrĩa bunge. Na hĩndĩ ciothe tondũ tũkoragwo na honge ithatũ cia thirikari, executive, judiciary na ya legislature nĩyo thĩinĩ wa parliament, othe makoragwo independent, no harĩa hothe mangĩingĩrĩra matuĩke nĩ marathogwo no gũthũka gũthũkaga. Tũkuona ambunge aitũ tondũ Nĩo wanjũria ũhoro wao. Thaa icio namwe matihotaga gũthiĩ ground, ũcio nĩ ũhoro wa ma. Na ti hĩndĩ manjia, actually twaingĩrwo mathurwo oro ũguo, ona mataninĩte ona mwaka ũmwe, to nĩguo siasa yanjirie ya kũhagũra Rigathĩ, gũkĩgĩa maũndũ maingĩ, mbiru iria irenda kũhetũkio, ũkaigua ta rĩu finance bill no aririkana ũrĩa yarehire maũndũ nginya ma maandamano. Koguo siasa nĩ yanjirie tene mũno, na kwĩyo mekire impeachment ya Gachagua, ũmũthĩ matirĩ makinya ground. Kwĩnao ona mahĩtũkirie finance bill, ũmũthĩ matirĩ makinya ground. Marakara marĩa mena Wanjikũ kũrĩa ground nĩ kuona twatũmire andũ aya magatũcirĩre, twatũmire andũ aya matũrutĩre wĩra, no nĩ maingĩria siasa nyingĩ itarĩ na bata, tondũ tiga ambunge ani tondũ nĩ gũikaraga gũkĩoragwo ũrĩa mathia rank ciao ũrĩa ikĩhana. Nĩ anini mũno mararuta wĩra thaa ici ũguo kũrĩ. Na gũkĩrĩ nao marakĩruta wĩra biũ, no Wanjikũ thaa ici nĩ aramenya mũmbunge wakwa nĩ ngamũcokia kana ndikamũcokia, kũringana na ũrĩa akoretwo akĩmũrutĩra wĩra, kũringana na ũrĩa akoretwo akĩona nginya kũrĩa mbunge kana nĩ maramatetera, na kũringana na kuona ũrĩa aragĩthiĩ akĩmaheaga, tondũ rĩmwe ona ithuĩ atongoria tũbatiĩ kũheaga andũ aitũ mwĩhoko, ona angĩkorwo nĩ gũgũthũka rĩmwe tũmaheagei mwĩhoko. No kwĩna angĩ mathire na makĩhorera, ona matigoka kwarĩria andũ ao, o maiguĩkanaga atĩ me kũrĩa mbunge nĩ mahĩtũkirie kĩndũ, nĩ maheirwo mahaki. Ũcio nĩ ũgwati mũnene, na ingĩ nĩ megũte itĩ mũno rita rĩrĩ, tondũ ningĩ ũguo tũraigua nĩ maranyitanio na thirikari ĩno, ĩno ya William Ruto, na no igua William Ruto nake nĩ aramarũgire, arauga ona nĩo marekate mahaki, koguo onacio nĩo twagĩrĩirwo kũria ciũria. Nĩ megũkorwo na ihinda rĩritũ, tondũ rĩu ũguo ũraigua kwĩnao maretetera, nĩ marũgama mbunge magetetera, kwĩnao marakĩaria, tũtirakĩmenya kana no kĩũndũ gĩa siasa, tondũ siasa cigũkinya rĩu haha. Rĩu ona mũno ti wĩra ningĩ ũkũrutwo, koguo ona tũtigeterere wĩra mũingĩ ũrutwo thaa ici, nĩ siasa ĩgũkorwo ĩ nyingĩ. Koguo thaa ici nĩ kĩũndũ gĩa siasa kĩreyarĩra, na gũkĩrĩ ona kũrĩ ona ũrĩa kũrongoreirio atĩ gũkerwo ambunge nĩo moyaga mahaki. Ngwĩciria president arĩ ona maũndũ make ũrĩa aragĩbanga siasa ciake, na rĩu aringĩte parliament, na nĩyo ĩkoretwo ĩkĩmũteithia. Niĩ ndĩrona ũgwati mũnene, na haha nĩho rĩu tũkũmenya atongoria aitũ wega, tondũ rĩu o mũndũ nĩ gũtũmwo aratũmwo ground agetherie, koguo nĩ tũkũmona magĩũka, tũmorie mwatũraga kũ, kana we ũtũkinyĩtie haha, nĩgetha ona tũgĩũka gũthurana, tondũ twatigio mwaka ũmwe, actually nĩ tũkamenya tũrathura mũtongoria ũrĩkũ, tondũ thaa ici ti kwega ground. Na ĩ hihi kũrĩa mbunge-inĩ cianyu cia kũrĩa kaunti mahaki nĩ mokaga? Reke njuge gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mahaki. Ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo ho. No nĩ kũringanaga intended purpose nĩ ĩrĩkũ, tondũ he ũndũ mũngĩrwo mwĩrwo mũndũ ũyũ rĩ, tondũ okay, actually ithuĩ wanasiasa twamenyerire ona ithuĩ kũringagwo ngundi ya nda rĩmwe, na nĩ mahĩtia moru mũno. O ta ũrĩa ona arĩa me ground no nginya twathiĩ matwĩre tũhũre ngundi ya nda. Koguo na nĩkĩo ndĩraugĩte haha hĩndĩ ĩngĩ ngauga corruption nĩ kĩng'ũki kĩnene mũno thaa ici, na kĩ handũ hothe. Koguo nĩ ũkoraga ona gwitũ nĩ twerwo tũhetũkie kĩndũ, ũkora nĩ twarĩrio no tũkauga ĩhĩ tũtwarwo handũ ũguo kana kĩ maũndũ maingĩ. No at the end of the day, corruption angĩkorwo ndĩkũrorwo mũno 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 mũno, yanjie nginya kũrĩa matũra-inĩ, bũrũri ũyũ nĩ ũkũninwo nĩ corruption, tondũ thaa ici nĩ kũru mũno. Ngĩũka harĩ we ndagĩtarĩ, harĩ kaũndũ kamwe president na atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ mamũhũraga nako, makauga rĩrĩa inyuĩ mwathiĩ kwendia cioneki cianyu, kĩoneki kĩrĩa mwendagia kĩnene nĩ one term na high cousins. Hihi eheria icio igĩrĩ, nĩ cioneki irĩkũ ingĩ DCP menacio kũrĩ ya Kenya? Gĩtonga na ndiramenya kana kana nĩ mũthikĩrĩria wa gũtũmĩra kana kaumana nawe, kana kaumana nawe, ndinamenya wega. He kaũndũ wa Karura anjĩraga ĩrĩa twĩ nawe nake, no kau ndigũcokera ũmũthĩ rĩu rĩ. Atĩrĩrĩ, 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 gĩtonga, tũrauga atĩrĩrĩ na ihenya. One term tũrauga one term nĩ ũndũ wa rĩrĩ, one term nĩyo ĩgũtũhotithia gũcokia bũrũri ũyũ harĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ. Na gũkũhe example igĩrĩ kana ithatũ hĩndĩ ĩrĩa twauga ũhoro wa one term, na ĩyo nĩ na tũkauga tũtirenda kwaria ũhoro wa half term, no nĩkĩ one term? Nĩkĩ? Nĩguo rĩrĩ ĩtũhotithie gũcokia ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Thirikari ciothe bũrũri wothe wa cia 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 exist nĩ maũndũ matatũ: ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo na ũgitĩri. Thaa ici the three of them, ũgima wa mwĩrĩ mokire makĩhe ũyũ makĩhe SHA, NHIF rĩtwa rĩũru nĩguo mamĩũrage, nĩguo magĩtransfer mathĩna macio mothe kũndũ gwĩtagwo SHA. Akenya othe nĩ moe Linda Mama, nyamũ ciothe, maũndũ macio mothe marĩ makorwo na NHIF nĩ mathirire, nĩguo gũcokia ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. No Auditor General agatwĩra he tũbeca tũrĩagwo waikia ciaku, he mũndũ ũkoragwo wĩ handũ we no kũnyonya aranyonya 2.5%. Nĩguo gĩthomo thaa ici ũngĩũria mwana waku oka akanjũria rĩu twĩkũ, twĩ senior secondary, junior kana twĩ gatagatĩ-inĩ kĩ, ũkamwĩra reke njũrie mwarimũ nani, tondũ nawe mwene we mwene rĩ ũngĩũrio rĩ ndũĩ, hatirĩ kĩndũ systematic kĩ hau. Maũndũ ma ũgitĩri, ciana cirakwa cikĩũragagwo na DCI gũtũmĩrwo na maũndũ macio mothe bũrũri-inĩ wa Kenya. Tũke tũhe andũ mwĩhoko. Mũndũ wĩtwo Gĩtonga, mbia cirarutirwo maendeleo-inĩ over 200 300 billion ciratwarwo mbeca-inĩ nyamũ ciĩtagwo mbeca itarĩ na kĩ na confidential vote, nĩcio ciraheanwo empowerment ũmũthĩ. Mbeca cia bũrũri ciothe ciroretwo ciothe cigacokio kũndũ cirĩrutagwo Friday hatarĩ kĩ, hatarĩ accounting. Hĩndĩ andũ marathĩnĩka kũrĩa mũgeka deal, kĩndiru gĩoka gĩgekwo. Kwa example, na bara ĩno ya Rironi gũthiĩ Mau Summit, Uhuru wa Kenyatta nĩ arĩkĩtie barabara. Kĩngwe example ya one thing, nĩ arĩkĩtie barabara nĩguo yarĩ yanjio September 2022, no nĩguo deal ĩngĩthondekwo rĩ ĩgĩkanjwo. Tũrarĩha thirikari ya Kenya igoti rĩaku kĩrĩa gĩtonga 6 billion. Tũrarĩhire 6 billion nĩguo tũkanje contract ĩngĩ ĩũke. Twerirwo contract ĩrakanjwo nĩ ũndũ nĩ ĩrarĩhwo. Makiuga tũtikũreka andũ tũmarĩhe, reke tũmĩkanje. Thaa ici ĩno ĩrathondekwo nĩ ĩrarĩhwo, koguo twakanjire tũ nĩ ĩrarĩhio, ĩno nĩ ĩrarĩhio no ĩhithĩtwo. Ũndũ ũcio ũndũ twathiĩ kũũria atĩrĩrĩ, tũtwĩre twarĩha mbia cigana kuma Naikuru gũthiĩ Nairobi, matiraria. No ya Nairobi ya Nairobi nĩ ĩraremire gũthiĩ Mombatha tondũ ĩrokire 5,000 ũtũmĩra expressway, nĩ ĩrakanjirwo. Nĩkĩ? Tondũ ĩrathiĩ kongererwo maũndũ mangĩ. In short, wathanire ũrĩa wĩkuo Kenya nĩ gũthĩnia andũ. Ũhoro wa ũrĩa twaragia, ũhoro wa kahũa na iria na macani, thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ mũingĩ mũno. Kũhana maũndũ merĩ: andũ arĩa mena mbeca genuine gĩtwa matirenda gũtũmĩra Kenya nĩ gwĩtigĩra ũrĩa bũrũri ũhana. Andũ arĩa mena mbia itarĩ harari nĩ maretigĩra ku invest Kenya nĩguo matikanyitwo, mbia ciothe cigatwarwo nja. Andũ othe nĩkĩo kũrahara ũtongoria ũrĩa wĩkuo. Tũngĩthiĩ na mbere rĩngĩ nĩ Ngai ona tũrera Ngai akunyakuhĩrie mathiko, tondũ kĩrĩro kĩrĩa gĩkuo andũ matirĩ na mbeca, andũ nĩ mararĩra, gĩthomo nĩ kĩbĩrĩte, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ no mascandal, e-Citizen ũkaigua he bilioni ciora 11, he ghost school cirarĩrwo nĩ mũndũ. Icio nĩ mbia ciumaga capitation cigathiĩ ghost school 129 mĩaka 10, ũcio no mũndũ arĩa mbeca icio. Tũkiuga tuga atĩ awantamu itũ rĩ nĩ kweheria a Kenya thĩna ũrĩa menaguo mũingĩ mũno, na ningĩ kweheria kaũndũ gaka karĩrĩ ga nyamũ njĩtaga politics of deceit and conmanship na betrayal. Yani rĩ mũkahe mũndũ hopes, agathiĩ akamũtega, amũtega haha, akaguthũka harĩa, agathondeka na gwĩka ndũgũ ĩngĩ na Raila. Inyuĩ rĩ tiganai na inyuĩ, akanja kũmũruta kamĩtĩ ma MP manyu. Turenda gũ stem spirit ya rĩ ya conmanship wa gĩsiasa, gũtũmĩra andũ ũru. Tũnine 2027 tũnyitanĩre na maũndũ marĩa mothe mathũkĩte bũrũri ũyũ rĩ tũmathonde. Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, twarĩkia ithuĩ turenda kũhũrana na maũndũ maya ma corruption, na nĩ wega mũno tondũ ũhoro ũcio nĩ wacokeirio ũrĩa magĩrĩire. Ũndũ ndagweta ũhoro ũcio wa compensation, nĩ tũracoka kũ sure ũndũ ũcio ndekwĩyoera, ndekwĩmathĩra ngumo naguo. Hena ũhoro ndakorwo ndagweta ũrĩa ũrathiĩ na mbere within 90 days ũtemanio mbunge ya Senate. Hena maũndũ maya mangĩ ma ICC, tondũ rĩu ũguo tũrekirwo irarĩ maũndũ macio mothe tũramoya, no borithi othe ũkũnyitĩkana nĩ ekĩte kaũndũ individually, ũcio nake tũmũtware mbere. Kuma hau by elections twenda kuonia gwĩkinya mwaka ũyũ mũico nĩ tũkuona ma MP ma DCP, nĩ tũkuona ma MC ya DP ya DCP, tũthiĩ na mbere tũthigithanĩtie ũguo, tũgĩteithia bũrũri ũyũ maũndũ maya magathiĩ na mbere. Na finally njoke njuge ũndũ ũmwe. Nyitĩra hau ha finally, tondũ mwerekeri wakwa aranjĩra tũtirĩ na ndagĩka, na twĩna ndagĩka o ĩno o ĩmwe, na nĩ ũndũ wa kwendana rĩ, tũgayane. Ũguo ĩno tũrakiuga twendane. Ĩĩ, no mũhaka twendane. Wakiri arĩ haha nĩgetha nake rĩu wakiri ũtwĩre atĩrĩ, tũrĩ o hau ũhoro wĩgiĩ na ihenya mũno, mũnini wa president nĩ arauga nĩwe wĩgwatĩire kana nĩwe wĩna icoka cia gũtĩĩka thĩinĩ wa ũteti wa gĩtaro kĩa Mount Kenya, no twarĩ na mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, nĩ tũronire agĩthagania kĩrĩa aka mũcemanio wa NDC. Hihi Gachagua atarĩ na mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Uhuru Kenyatta ena hinya o wothe gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya? Tũkĩrĩkĩrĩria. Gachagua nĩwe undisputed leader wa Mount Kenya. Hau ona ũngĩthiĩ woe opinion poll ũmũthĩ rĩ, tũtirarĩrĩria kĩama kĩngĩ kĩ gĩothe rĩ, ta Jubilee kĩna mbunge 200 na ndigwĩciria marĩ o kuo. Kĩrĩa twagĩrĩirwo kũrora mũno nĩ atĩrĩrĩ, atongoria aya angĩ othe rĩ, reke metĩkĩre Gachagua nĩwe ũratũtongoria, moke mamũ support tondũ nĩ ihinda rĩake. Nĩ ũguo nĩguo nguga nĩguo Mount Kenya tũkorwo twĩ kĩ. No deputy president ũrĩa twĩ nake rĩ, we nĩ no akorotwo, we ti gũthurwo athurirwo. Gachagua nĩ gũthurwo makĩmũhagũra, no nĩ aremetwo gwĩka atĩa, gũ control. Ararehagwo a control Mount Kenya. Ĩyo nĩ ĩremete, hau tũtigũkararia. Koguo nĩ tuge Mount Kenya twagĩrĩirwo gũikara thutha wa Rigathi wa Gachagua na tũtigatinde tũkĩgana ciama nyingĩ, tũthiĩ na DCP ithuothe nĩguo Mount Kenya tũkorwo twĩ united na tũkorwo na hinya na tũheo gĩtĩo na tũtongorie. Na hĩndĩ ciothe Mount Kenya ĩgĩtongoria bũrũri ũyũ na ti kuonera macigo maya mangĩ, nĩ gũthiaga wega. Nĩguo. Haya, inyuĩ mũkĩheo mwerekera nĩ DCP, ani harĩ ũrahe mwerekera haha kanjĩra twambe tũikĩrie nĩgetha tũingĩre metha-inĩ ya Inoro mĩaraho. Twambe tũikĩrie o hanini, no ndũgathiĩ kũraya amu nĩ tũracokereria na mohoro ma Inoro mĩaraho.